Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Ĩ nĩ wĩrĩgĩte gĩtengera ica ikuhĩ? Angĩkorwo ndwĩrĩga, hĩkahĩka tondũ waya gũkanyitwo guoko ũrĩire kuo. Rĩu kuma Kitengela Town nginya Kajiado Town kwĩna university inyanya, maestate matangĩtarĩka, international schools ona itonga ciakĩte gũkũ mũno. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrugũrĩria Eliezeri Gardens Kitengela hĩndĩ ĩno ya Valentine. Ũtuge mwendwa waku. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka kũrĩra cia ritaya. Nĩ kũndũ kũhoreru na project ĩno itũ ĩhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University. No ndagĩka 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway ũraingĩrĩra harĩa KAG University. Na rĩu kwĩna Valentine offer 50 by 100 tũrakwenderia o ciringi mirioni 1 tu ũrĩhe na mĩeri 8, nayo deposit no ciringi 200,000 peke yake. Thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana CEO Alfred kũhetũkĩra 0706 00 2338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani, nĩ tũragũtĩa, nĩ tũragũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa mawegania maku, nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ watũrehe haha nĩgetha ũtwarĩrie. Nĩ tũĩ Mwathani kiugo gĩaku gĩkoragwo na hinya, nĩ tũĩ Mwathani kiugo gĩaku kĩario nĩ gĩcenjagia maũndũ, gĩkagarũrania maũndũ mothe Mwathani, nawe ũgatĩo, nawe ũkambarario. Nĩ tũgũkenereire tondũ ti ũndũ wa hinya witũ, ti ũndũ wa kwĩrutanĩria gwitũ, nĩ tondũ wa tha ciaku tu Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku nĩkĩo twĩ haha. Nĩwe Mwathani ũtũtuĩte athingu, ti tondũ mũthamaki wa mawĩko maitũ, nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Mwathani tũragũcokeria ngatho, twerũhĩrie ngoro citũ ona meciria maitũ, tũrahoya gũkũmenya makĩria, tũrahoya gũgũtaũkwo makĩria matukũ maya ma kũrigĩrĩria. Mwathani nĩ tũĩ hinya waku nĩ mũnene, ona magegania maku mũthamaki nĩ manene. Jehova ndũragomithania andũ aku oro ũguo tũhũ hatarĩ na gĩtũmi na kĩene. Tũkĩ mũthamaki nĩtũramenya hena gĩtũmi na kĩene mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha nĩgetha tũthikĩrĩrie ona arĩa megũka mekuma mũthamaki matakũiguĩte, nĩ mekuma makũiguĩte warĩtie na ngoro ciao na mĩtũrĩre yao. Mĩbango yothe ya ngoma twamĩrehe rungu rwa magũrũ maitũ, no ngoro ciothe cia ngoma twacirehe rungu rwa magũrũ maitũ. Mĩri yothe ĩkwarĩtio kinyume na mũthenya ũmũthĩ nĩ twamĩkanja, thakame ciothe igwĩte tũkinyume na ũmũthĩ nĩ twacikiria. Mwathani twandĩkĩre Mũndũ wothe ũratwĩrorera, awa, angĩkorwo kwĩna maroho maramuma thutha, nĩ twakiria maroho macio mothe, tũhorithie mawĩra mao, tũhorithie nyũmba ciao, tũhorithie ciana ciao, tũhorithie connection ciao. Mwathani, twatangatha ũhoti, twatangatha magenia. Mwathani, ithuĩ tũragwo ho mũthenya ũmũthĩ. Reke mũthamaki we wonekane, ũrothiĩ na mbere kwambarara thĩinĩ witũ, tũthiĩ na mbere kũnyiha. Awa, nĩ tũramũkĩra meciria maku. Ugĩte, mũthamaki, nĩ wakorwo na tũnua twitũ, korwo hamwe na tũnua twitũ tũkĩaria. Mũthamaki, ugĩte tũtikegie hĩndĩ ĩrĩa tũraria mbere ya andũ, no nĩ tũheaga ciugo cia kwaria. Jehova, no tũhete ciugo nĩgetha twarie, nĩgetha mũthamaki wĩgocithie. Awa, nĩ twakiria mĩbango yothe ya ngoma, meeting ciothe cia mũcukani kinyume na ũmũthĩ, nĩ twacihurunja. Meeting ciothe cia Masonic na Illuminati nĩ twacihurunja. Mwathani, twatangatha wega waku, twatangatha ũhoti waku, twatangatha maegania maku. Arĩa, mũthamaki, mũrĩtwo na hinya nĩ hinya, arĩa marorĩte, mũthamaki, nĩ mekũhona. Arĩa marona ta mategũteithĩka, arĩa mona maũndũ mao ta mahĩngĩcanĩte, Mwathani, ũingĩra gatagatĩ, ona nĩ ũreka maũndũ manene. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe ũteithio witũ. Jehova, we ũgiranagia maithori, giria andũ aku maithori, arĩa mena maithori, arĩa marabatara mawĩra nĩ ũramahe mawĩra, arĩa marabatara kũririkanĩrwo hiko nĩ ũraciririkana, arĩa marabatara kũririkanĩrwo ciana ciao nĩ ũraciririkana, arĩa marabatara marũa, arĩa marabatara visa, arĩa marabatara ma customers law, arĩa marabatara mbeca, nĩ twahingũrithia mbeca, arĩa marabatara connections, twahingũrithia connections, Father, arĩa marabatara destiny helpers, arĩa marabatara divine ideas cia mabiacara, twacihingũrithia, arĩa marenda gwaka, twahingũrithia mĩako, arĩa marabatara mĩgũnda, nĩ twamĩhingũrithia. Nĩ twatangatha wega waku na ũhoti waku. Mwathani, twatangatha gũtirĩ demonic cameras, gũtirĩ demonic networkings, gũtirĩ demonic mirrors, gũtirĩ demonic lines na kanya ũmũthĩ. Mwathani, nĩ twacithũkangia, nĩ twathũkangia mũthenya ũmũthĩ satellite ciothe cia ngoma imonitaga andũ. Mwathani, twathũkangia familiar spirit, nĩ twacikiria demonic strongholds. Father, we pull them down in the name of Jesus Christ, and all territorial spirit, Father, nĩ twacikiria. Twa declare hinya waku na rũirigo rwaku. Ũgĩta, Mwathani, ũrigicĩirie andũ aku na rũirigo rwa mwaki. Tũ declare andũ aya ũmarigicĩirie na rũirigo rwa mwaki, ũmarigicĩirie na rũirigo rwa mwaki. Iyũria andũ aku na mwaki waku, iyũria andũ aku na mwaki waku, Jehova, iyũria andũ aku na mwaki waku, Jehova, iyũria andũ aku na mwaki waku, iyũria andũ aku na mwaki waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa, mũthamaki, matarĩ, nĩ ũramahe. Arĩa, mũthamaki, mararongoreirio gĩkuũ, nĩ tũingata gĩkuũ, nĩ tũingata gĩkuũ, nĩ tũingata mĩtino ya barabara, nĩ tũingata maroho marĩa manyuaga andũ thakame, nĩ tũingata mĩrimũ ĩtaramenya kũrĩa ĩhana. Jehova, we declare in the name of Jesus Christ, kana nĩ mĩrimũ ya matũ, kana nĩ mĩrimũ ya maitho, kana nĩ mĩrimũ ya ngothi, nĩ twamĩingata. Father, I declare an instant healing law that declare instant miracles, Father, for your glory, in Jesus' mighty name. Arĩa maragio nĩ ndirĩ, Mwathani, ndaingata ndirĩ ciothe. Mwathani, ndaingata ndirĩ ciothe. Mwathani, ndaingata ndirĩ ciothe. Mwathani, ndaingata ndirĩ ciothe. Mwathani, ndaingata ndirĩ ciothe, tondũ nĩ wĩkaga, tondũ nĩ ũhotanaga. Aya, mũthamaki, maratwĩrorera, twatangatha mĩtũrĩre yao nĩ ĩracenjia, twatangatha ciana ciao nĩ iracenjia. Angĩ kwĩna maroho marangia nyũmba ciao, angĩ kwĩna indo ũrathirũka thĩinĩ wa indo irathirũka nyũmba-inĩ ciao, angĩ indo irathirũka mĩrĩ-inĩ yao, nĩ twacingata rĩu, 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 thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Angĩ mohirwo matikanarute wĩra, angĩ mohirwo matikanahikanie, angĩ mohirwo matikanahike, ndatuanga cioho icio ciothe. Mwathani, ndatuanga cioho icio ciothe. Mwathani, ndatuanga cioho icio ciothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ maiga mawĩra makĩgũaga, ndatangatha mawĩra maya matikũgũa rĩngĩ. Jehova, nda declare right now, mawĩra maya matikũgũa rĩngĩ, mawĩra maya matikũgũa rĩngĩ. Maũndũ marĩa manambĩrĩria makagũa, Mwathani, matikũgũa rĩngĩ. Arĩa manaingĩra thĩinĩ wa relationship ikagũa, Mwathani, twa declare itikũgũa, twa declare itikũgũa, twa declare itikũgũa, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Angĩ, mũthamaki, nginya mararigwo kana ihiko ciao nĩ ikũrũgama. Mwathani, we nĩwe ũrũgamagia kĩhiko, twandĩkĩra nĩ ikũrũgama, to mũthamaki nĩ wĩkage. Angĩ marigwo kana ciana ciao nĩ igũthoma, twahingũthia mbeca ciothe marabatara. Angĩ, mũthamaki, ona mbeca ciao cikwamĩte, nĩ tenda, mũthamaki, maheirwo no matirĩ marĩhwo. Angĩ, mũthamaki, nĩ andũ makoimbaire, makombeire mbeca makĩaga kũmarĩha, nĩ twacihingũrithia rĩu, nĩ twacihingũrithia rĩu, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Angĩ nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ, angĩ nĩ mĩario ya kĩmũciĩ, Mwathani, angĩ nĩ patterns cia ngoma iramauma thutha. Father, I cancel those evil patterns. Father, I cancel those evil patterns, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Wĩgocithie, Mwathani, ũkĩaria mũthenya ũmũthĩ na ũkĩtungatĩra andũ aya na njĩra ya magegania, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Haya, thank you so much, mwĩroreri wa Banothi wa Thayo TV. Asante sana nĩ wendo wawe. Ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra ũmũthĩ nĩ tarĩki 20 mweri wa Februari mwaka wa 2025. Ndathitũka tondũ andũ arĩa marĩhaga VAT ta niĩ rĩ, mweri 20 is an interesting date. Ũkorwo ũcereirwo nĩ ũhũragwo penalty. Mwathani. Rĩu ndamĩgweta ũguo ndoria, ĩ nĩ ndĩhĩte VAT. Ka tũririkanie. Rĩu so nĩkĩo ndathitũka. Koguo karibu sana mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, na wa mbere nyambe njuge mũhera nĩ twacererwo nĩ ũndũ wa itũmi tũtangĩhotire gwĩthema, iria o ũmwe wanyu akĩũĩ, tondũ tũkiuma live earlier nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na tũgakĩhoka atĩ Ngai ũrĩa ũrũgamĩtie ihiko na ũrĩa ũnyitagĩrĩra ihiko na ũrĩa wambĩrĩrie kana mwambĩrĩria wacio rĩu nĩ egũkĩhe mũciĩ ũcio wa Karangu ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩiguithania. Mbara ici itiagaga mĩciĩ-inĩ, no rĩu imwe nĩ ikĩnenehaga nĩ gũkorwo andũ acio makĩrĩ influential in a way, tondũ wanaingĩra online mbara iria warũaga wĩ gĩcagi ticio ũrũaga wĩ Nairobi. O ũrĩa ũrambata level mbara ciaku noguo inenehaga. Na ndimenyaga kana nginya ũtungatĩri noguo gũthiaga, mbara iria irahũra pastor kana pastor ngoma iria kumaga icio ikumagwo nĩ reverend. Actually, o ũrĩa ũrathiĩ level rĩ, noguo ũkoraga ũrakora ngoma cia kĩrathi. That is it. Ngoma nĩ ikĩranĩte. He level ũtangĩhũra na nginya territorial. Ona he level na ngoma ingĩ cikũhĩtũka o ũguo itingĩkũria. Cirarigwo wĩ we, ona itingĩaria. We tũtingĩkũria. Level yaku tũtingĩtiorera nayo. No rĩu gĩkinya level ĩngĩ, Yes. ũkora nginya ngoma ingĩ itaragĩria andũ angĩ. That is it. We nĩwe irakora. Rĩu no, no, tondũ ta ithuĩ haha ũguo barũthi. Ngoma we ciatuĩkaga atĩa? Oka nginya na twana twao, ma aunties, uncles. Ta rĩu ithuĩ nĩ area iria tũhutagĩria. Ĩni. Ahutagia thitima, Bas. intaneti. Nĩoĩ angĩenda gũtũ silence. Rĩu rĩ, ta rĩu page ĩrĩa yakwa ĩmwe ĩrorĩte rĩ, ĩno ndauga Thursday. By the way rĩ. We naguo nĩ kwamba kũruta ũira. Ata ndĩna ũira. Tondũ we ũragũthĩrwo nginya page. Ndiga ũguo. Na rĩu ĩno, rĩu nĩ ĩgĩcokire kĩroko rĩ. Thaa 3 rĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩrorĩte rĩ. Na manjĩra aca, na nĩ yacoka, but actually yagĩcoka ĩ. No ĩna suspension. No mene kĩ? He handũ ndahutirie, maũndũ ma vaccines. Haya. Haya. Koguo rĩ, andũ acio nĩ magũbuataga. Rĩu he maũndũ. Koguo among the followers arĩa matwĩroragĩra. Yes. Kwĩna andũ mokaga specifically tondũ nĩ makũĩ thĩinĩ ya kĩroho. That's it. Nĩ moĩ kĩrĩa ũhutagia. Koguo mokaga mathikĩrĩria tuga part makaigua rĩu magathiĩ. He maũndũ ngwĩragwo maya, na maya ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩgweta mũno maya. Ngona ĩjagĩrwo. Tondũ nĩ FDA suspension ĩno rĩ. Page ĩno tũĩ gũcokeria, no suspension ĩno rĩ, no nginya maũndũ maya ndũkagwete. Rĩu na nyuma na kĩũria. Rĩu nĩ ngwaga kũmagweta. Rĩu wagweta ningĩ kuga. Ngũkĩona ngũrĩa atĩrĩrĩ, he mbara tũrũaga. Nacio. Na no ndacokire kũmenya mbara yothe yoka. He ũndũ ĩkũrutaga. Gũtirĩ mbara yũkaga ĩkaga kũruta ũndũ. That's it. Arabu mbara yothe yoka no nginya wĩyũrie kĩũria. Yoka tondũ harĩa hagĩrĩire kana harĩa hatagĩrĩire. Well. Tondũ rĩrĩ, mbara yothe yoka no nginya wĩyũrie kĩũria. Nĩ harĩa hagĩrĩire kana harĩa hatagĩrĩire. Ta rĩu rĩ, David nĩgetha one Bathsheba akĩyoga rĩ, abatiĩ kũrũa mbara-inĩ. Oh, yeah. Koguo korwo arĩ mbara-inĩ nĩ angĩamuonire. Ndangĩamuonire. Koguo amuonire nĩkĩ? Tondũ, Harĩa atabatiĩ kũrũa rĩ. Koguo korwo arĩ harĩa abatiĩ kũrũa rĩ, nĩ angĩamuonire. True. Ndangĩamuonire. Ndangĩamuonire. Koguo thĩna warĩ kĩ? Wrong position. That's the thing. Koguo no nginya ndĩũrie position yakwa ĩha. That's a question. Take an example for Ruth. Mũndũ ta Ibrahim rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagire ng'aragu bũrũri wa Kanani rĩ, athire Egypt. Ndoririe Ngai, ng'aragu ĩno yoka nĩkĩ? Ndoririe Ngai atĩrĩrĩ, ngũndirio na ng'aragu ĩno atĩa? Ndahoire ona hanini. Oka. Shh. Orire Egypt. Ora Egypt rĩ, agĩthiĩ akĩhanania mũtumia wakwa nĩ sister. Koguo orĩra ng'aragu no kũrĩa orĩra rĩ nĩkuo gwathiĩ gũthũka tondũ kwahutia family rĩu. Kaba hĩndĩ ya kuma ng'aragu no rĩu gwoka icio ahutia family. No ahutia family, family ahutio nĩkĩ? Positioning. Position. Tondũ abatiĩ gũkorwo e Kanani no nĩ athiĩ Egypt. Rĩu kũu Egypt rĩ ena na mũtumia wake nĩ sister rĩ Farao akĩmuoya. Tigana hanini, tigana hanini. Farao nĩ angĩamũthakĩire. No hanini tu. Na nĩ Ngai tu waingĩrĩire. Ngai akĩhũra Farao nĩgetha agitĩre mũtumia tondũ Ngai nĩ atĩrĩte kĩhiko. Farao nona ũmũthĩ watangatha ũguo atĩ Wanyambura nĩwe. Ngai andĩkaga ũguo. Nĩwe o. Hey! Ngai andĩkaga kanjokere rĩngĩ. Wauga nĩ Wanyambura. Ngai andĩkaga atĩa? Wanyambura. Koguo ndoĩ ũcio ũngĩ. Why? Okay. Na nĩkĩo rĩu nginya ibuku rĩa Marakai rĩ, no menya Ngai agĩteta rĩu gagate thĩinĩ ibuku rĩa Marakai igĩrĩ. Akĩarĩria Juda. Akiuga Juda, wĩhia ũrĩa ngũthitangĩire nĩ ũyũ. Atĩ nĩ ũviolate kĩrĩkanĩro gĩa kĩhiko kĩrĩa warĩire na mũirĩtu waku wa yoyuthi. Ũcio nĩ Ngai ekarĩte ibuku rĩa Marakai. So kana ka, Ngai nĩ atĩaga. Na rora haha, ta rora haha rĩrĩ. Taro taro taru hatuma Farao rĩ ahũrwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa Sara. Ĩĩ. No nake Farao rĩ anengerwo rĩ indo, amũnengere indo, amũnengere indo, anengere Farao indo. Gacagaca-inĩ kau amũnengere indo rĩ, amũnengere irĩtu. Ũmwe arĩ Hagari. Ĩĩ. Sara suggest ti Ibrahimu. Ona nĩ Sara wa suggestire. Ũyũ ũyũ mũgĩe mwana nake. Problem nĩ atĩrĩrĩ, Ibrahimu nĩ tetereire. Itandũ rĩrĩ ndũngĩsuggestĩrwo ũndũ ũguo barũthi woete. Nĩ ũkwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, is it the right thing? Ona ona kahia arenda kũndega. Ĩ kahia arenda kũndega. Ĩ, no kũhiũha gwĩciria Ĩ, nĩ na ihenya. gwĩciria. Ĩ. Rĩu imagine atĩ Wanyambura kwĩra atĩrĩrĩ, ndũgĩcarie ndũkĩoe kĩrĩa ng'ania. Oya ng'ania. No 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 ũrigwo atĩrĩrĩ, agwetera ng'ania nĩkĩ agakũnjĩra mũndũ ũngĩ nĩkĩ? Ta koguo toko nĩ anjeciragĩria nĩkĩ agwetera ũyũ na enda kuona atĩ reaction. Gũthima. Ĩ, that's it. Ĩ. Kwenda gũthima one kana no ndĩmuoe. Ibrahim ndecirie kana nĩ gũthimwo ũrathimwo. Nĩ tetereire ihenya. Nake Hagari rĩ ndaregire. Nake nĩ tetereire. Sino ndĩga. Ngahe magerio makorwo me ready nawe. Rĩu makorwo metereire gũconfirm na moige nĩ sawa. Matũraga makuohetie magerio macio. Nĩmekunde maĩ tondũ rĩrĩ. Makunde ndũkoe Tondũ maya Hagari. rĩ. Twarega kuoya Hagari ona twareherwo. Ũcio kĩrĩa Hagari tũrareherwo haha. Tũtikũmuoya. Rĩu twakorwo twaiga kũrĩa twethagĩrwo kamaigua. Ai thuru. Bathia tũrĩ o kuo. Tũrĩ o kuo andũ a Ngai. Tuko hapa. Thiĩte handũ tũrĩ kuo. Tũgũtwaritwo commercial break ya kĩa hinya. Ĩhĩ. Yes. Nĩ kĩa hinya by the way. Tũtikũmĩhoete. Ĩyo nĩ kũreherwo twareherwo. Ngwĩciria ona Ngai nĩ ekwendaga tũkunde maĩ tondũ nĩ amenya nĩ harĩa erinjerirwo ũrĩa no nyue tondũ rũgendo rũu nĩ rũnene. Ngai nĩ amenya rũgendo tũrathiĩ ũmũthĩ nĩ rũnene. Koguo no nginya ambe uge tũrĩe na tũnyue. Rĩu ngwĩciria tuma part ya kũnyua. Anyway. Yes. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Oh my God. Tuma kũ? By the way, tuma. By the way, inyuĩ tumaha. Aya no matũre tumaha. Ngwĩciria ngũgeragia gũtarĩria rarĩ. Ibrahim nĩ angĩaregire. Yes. Tondũ mũtumia mwĩra atĩrĩrĩ, oya ũyũ, mũgĩe mwana nake. Nona ĩno nĩ chapter 16 ya Genesis. 15 Ngai nĩ amwarĩria. Amwĩra ndĩrakũhe mwana. Nĩ ndĩrakũhe mwana. Ngai amũconfirmĩra. Na toro ũguo hanĩ ho amakagia. Mathondeka kĩrĩkanĩro nake. Yes. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ, akoma. Ndanatuka part and parcel wa kĩrĩkanĩro. Akoma. Ngai athondeka kĩrĩkanĩro wike. Mena Jesu. Tondũ mathondekire marĩa ithe ndona hĩndĩ igĩrĩ ciũkire. Gĩcinga na toci. Kĩmwe kĩarũgamagĩra Ngai na gĩkĩ gĩcinga kĩarũgamagĩra Ngai, toci yarũgamagĩra Jesu. Koguo nĩo mamĩkire covenant Ibrahim etoro. Na covenant nĩ yakũmuonia atĩ ũrĩa nginya Ngai ekũmũhe mwana. Nĩ chapter 15, 16 ũyũ Saitani. Caitani ũyũ ũngĩũka no rĩu aingĩrire mũtumia. No ũrĩa waingĩrirwo nĩ mũtumia. Oka na idea ĩtarĩ ya Ngai tondũ Ngai nĩ arĩ chapter 15 nĩ ekũmũhe mwana, no Caitani akĩmenya mba ngoja nĩ ũguo no gũgĩka ngũhũthĩra mũtumia akĩrwo rĩu rĩ, oya Hagari mũgĩe mwana nake. Ĩyo idea ndĩarĩ ya Ngai, ĩyo idea yarĩ ya Caitani no yahũthĩra mũtumia. Koguo Ibrahimu arĩa discern ũũ nĩ Ngai, arabu aririkane Ngai anjĩra atĩa, Ngai nĩ anjĩrĩra ngũrũga mũno ũrĩa Ngai anjĩrĩra rĩ, kana ũndĩrĩrwo nĩ mũtumia akĩaga kũrũga mũno ũrĩa Ngai amwĩrĩire kate. Arabu to ũguo, brother, ndiahoire, ndahoire tondũ nĩ akĩũririe Ngai, Ngai ndareherwo mũndũ ũyũ ĩĩ rĩu haha rĩ ngwĩka atĩa? Ndĩmuoe kana ndikamuoe? Ori Ngai, ndoririe Ngai, ndahoire, ndendire kũmenya Ngai arauga atĩa. Aca na Ngai na ndangĩaririe na Ngai ndangĩaririe akĩarĩtie kararie ngĩ atĩa na ũrĩa kwarĩtie noguo tondũ arie chapter 15 koguo ndacenjetie toka 16. Koguo nĩ abatiĩ kũmenya Ngai aria atĩa na mũtumia aria atĩa, amenye Ngai aria na mũtumia aria rĩ ngũigua ũ ngamba kũmenya ũrĩa Ngai aria gĩũka mũtumia tondũ place ya Ngai ndingĩhe mũtumia na ya mũtumia ndingĩhe Ngai. Ndingiuga atĩ rĩu gwakwa hikĩtie Ngai. Ndũngĩhikia Ngai, ũhikagie mũtumia na nake kĩ. So in short, barũthi rĩ, ngũkĩgeragia kũgweta ũndũ wa bata mũno nĩgetha andũ manyite nĩ wega kũmenya. Na kũmenya haha nĩ atĩa gũthiĩte na mbere. Ibrahimu nona ko nĩ aregire, in fact maũndũ maya mangĩrĩ mega mũno. Kwĩna mbara itangĩrĩ kuo thaa ici ciĩkuo nginya Israel. No haha hĩngĩcĩire nĩcio mbara ici tũrarũa nginya thaa ici Israel. O hau hĩngĩcĩire nona ithe ndagĩthire akĩoya Hagari akĩgĩa mwana Ismaeli akĩra andũ aya matũra marũaga nginya thaa ici nĩ hau nĩho areheire problem hau. Nĩ wa maikirie baba nja. Kawanĩrĩire. We. Koguo ko nĩ athondekeire maũndũ harĩa gũtingĩũkire kũgĩa na maũndũ maya mangĩ mokire baadaye nginya maya marũa mbara nginya thaa ici ĩtarĩ yathira. Nĩ tondũ ndahoire. Na ndendire kũmenya mũtumia mũirĩtu na idea no uma nayo atĩ we nĩ wahoya ũkĩnjĩra idea ĩno. Koguo Ibrahimu in short nĩ tetereirie ũguo tondũ areherwo oire ihenya ihenya. Na hihi gathĩna kau kena athuri othe kana no Ibrahimu? Aca, ũngĩona kwanja kĩna baba wa wĩtĩkio. Ũngĩona kĩna baba wa wĩtĩkio. Aya matarĩ a wĩtĩkio. Koguo mataro marĩa gũtũhe marĩa Ibrahimu angĩekire, mũthuri wothe aratũigua, akambaga kũhoya. No twambire tuona thĩna ũkĩire ha gũthiĩ Egypt tondũ nĩ kuonereirwo Hagari. Position. Position. Koguo ko ndathire Egypt rĩ, matingonereire Hagari. Na twanaria kĩhunjio haha tũkaria ũhoro wa position. Wrong position. No atangĩrwo kuo. Tareke ngũthekie. Nona Ngai akerĩria Isaka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ng'aragu ta ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya baba wao rĩ, na menye ng'aragu ya baba wao rĩ yatũmire oke na Hagari. Na Hagari okwo rĩ nĩho agĩire mwana ũrĩa wĩtagwo Ismaeli marũa na Isaka. Nĩ ngũka hau no rĩu haha rĩ kũringana na maandĩko rĩ, Ngai Isaka atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ Egypt tondũ baba wanyu athire tondũ nĩ kwagĩrĩire ũ Hagari. Ĩno menya onokorwo Ibrahimu arĩ na atumia aingĩ. Ĩno menya akĩrĩ na atumia aingĩ. Njũĩ. Ibrahimu ena atumia aingĩ, arĩ na Sara, akĩrĩ na Hagari na arĩ na angĩ eigĩire. Tũgũka hau. Eigĩire. Eigĩire akando, in fact maandĩko maugĩte thuria arĩ na Nginya Ibrahimu? Baba wĩtĩkio. Andũ matiũĩ hau. Nĩ tũgũka. Matiũĩ tondũ ndirĩ ndaigua mũndũ agwetete. Nĩ ũguo maandĩko maugĩte. No rĩu kĩrĩa kĩmakagĩra atĩrĩ barũthi nĩ Isaka. Ahikire atumia igana Isaka, ũĩ igana Isaka. We ũrĩa ũĩ, ndũkamake, arĩa ũĩ nĩ igana Isaka. Ũgĩ atumia igana Isaka we. Na no menya baba ena atumia aingĩ. No Isaka rĩ, tũĩ ũ? Rebeka. Nĩ ũĩ ũngĩ? Aca. Tũtiũĩ. Agire kũrũmĩra baba wao nĩkĩ? Tondũ nĩ agiririo gũthiĩ Egypt ta baba wao. Koguo harĩa baba wao abĩrĩire, we ndathire ho. Koguo ahikirie ũyũ Ũmwe. Na baba wao arĩ na aingĩ. In fact ndĩrona Isaka akĩigĩra thuria tondũ baba wao aigĩire. Ũcio nĩ Isaka. Ndiendaga cia Isaac ikĩario. Ndũĩ njĩtagwo Isaka? Rĩu ndiendaga ciario mũno tondũ njiguaga cikĩario ngathitũka. Rĩu ona kĩrĩa gĩtũmaga nyone he kĩũria producer ekũnjũrĩtie oka nĩ ta ekũnjetereirie ũguo anjũrĩtie kĩũria kĩngĩ itegũtinda kĩgweta ekũnjũragia kĩũria kĩrĩkũ. Na nĩ harĩa nyona na haha nĩho hamakagia ngĩũka kũgweta haha ũguo. Nĩ tondũ rĩ nona Hagari rĩ nĩ ekũretwo ũ Ibrahimu na magĩa kĩ mwana mwana magĩa rĩ Hagari aritũha rĩ anjia kũnyũrũria Sara. Ĩĩ nginya Sara mũhũre ikobi. In fact kĩu kĩrĩa kĩhũthĩkĩte gĩa Kĩhibirania nĩ kũmũhũra ikobi kũmũgũtha amũgũthire amũgũthire ikobi e mũritũ. Ĩĩ na to kũmũhũra ikobi akĩmũingata nginya agĩthiĩ na kũu werũ-inĩ mũraika wa Ngai agĩũka. Ĩĩ no nyite wega mũno. Ĩĩ o nĩ mũtumia kaigana harĩ Hagari rĩu harĩ ha Ibrahimu wa kerĩ. Ĩĩ ahũrwo ikobi no wa mbere. Ĩĩ na ngatũ ahũrwo ikobi no wa mbere na ingatũ. Ĩĩ na ingatũ na Ibrahimu ndanaria. Ĩĩ nĩ abatiĩ kwaria gũkĩra kũu rĩ kuo ti kwega tondũ rĩu rĩ well ona gũtuĩka rĩu ningĩ rĩ angĩkorwo nĩ wa mbere wahũra na ikobi rĩ ndingĩadvocate Ibrahim arie tondũ rĩu ũndũ ũyũ nĩ mũku. Ũmenye ona nĩ arĩ na ground ya kwaria tondũ rĩu ugire atĩrĩrĩ no wanjĩrire njoe no wandeheire ũyũ. That's the thing ena ground nĩwe waningĩrĩirie. Niĩ ndiendaga niĩ ndiendaga nĩ wanyitĩte nake nĩwe wandeheire nĩwe wandeheire. Ĩĩ koguo arĩ na ground ya kwaria no ake decide gũkira. Ena ground ya kĩ no ake decide gwĩka atĩa arĩ na ground ya kwaria no ake decide gũkira. Akĩona rĩu ciakinya nĩ aya akĩigua atĩrĩrĩ ngwaria njuge atĩa rĩu nĩma nĩ ndareheirwo nĩretĩkĩrire ũguo ena nda nĩ ahũrwo na ingatirwo niĩ nyonaga haha Ibrahimu anga nĩ angĩaririe hi auge atĩrĩ kawa ngĩmũhũre na nda na rũciaro rũu no rwakwa nĩ angĩaririe ĩyo nĩ angĩaririe kĩrĩa akĩ no aca ndaririe. In fact Ngai ona Ibrahimu ndanaria akorire Hagari na kũu werũ-inĩ kĩmũria kawathiĩ kũ akĩmwĩra coka no wĩnyihĩrie wa mbere. Nĩguo amwĩrire ĩĩ nĩguo maandĩko maugĩte augire coka no wĩnyihĩrie kĩ wa mbere Sara thiĩ ũmwĩnyihĩrie tiga kwĩyambararia onokorwo wĩna nda ndarĩ na nda onokorwo wĩ kĩndũ wĩnakĩo atarĩ coka no thiĩ wĩke atĩa ũmwĩnyihĩrie. Ũguo nĩ Ngai warĩirie Hagari agĩcoka. So kũringana nawe rĩ ũrona Ngai ta endocĩte takenĩrwo nĩ Ibrahimu akena aikare na Hagari na Sara kana ũrona atĩa? Kũringana na meciria makwa Ngai ndanakena no rĩu tondũ nĩ atũheire free will rĩ yes yes ti gũkĩgitĩra free will ĩno tondũ ũgĩtuire itua Ngai nĩ onaga decision ya mũndũ na tondũ nĩ ũmĩtuire rĩ rĩu nĩ wambakagia baruthi na rĩu nani rĩu nĩ niĩ nyona Hagari ena chance njega mũno ikare kũu Ibrahimu tondũ Ngai amwĩra atĩrĩ no menye ũrĩa umire harĩa rĩ ti mũraika tu maandĩko maugĩte the angel of the Lord. So ĩyo nĩ picture theophany or what we call the Christophany nĩ picture ya Jesu Kristo. Koguo no nĩeka atĩa nĩ acoke na mwĩnyihe koguo nĩ aheo chance ya gũikara kũu kũrĩa no aheo mwana ciana ikĩanjia kũrũa ciana ikĩanjia kũrũa gatagatĩ ka Isaac na Ishmael. Tondũ Sara ndagĩũka akĩgĩa nda anyita nda twakorana gaka gagĩtuo nĩ niĩ gũkũ nĩ niĩ wangora. Atumia nĩ matiga kũrũa. Atumia nĩ matiga kũrũa. Nĩ menyiharia. Rĩu nĩ ciana. Hagari erirwo enyihie. No rĩu twana twarehe bunjo. Twana twarehe bunjo rĩ ũgũ support kũ? Hagari support gake. Sara support gake. Nĩ acoka. Bara ndĩthira. Ngai nĩ ekũhoreretie bara ĩno. Ndera Hagari gũthiĩ ũmwĩnyihe. So ũguo Hagari abatiĩ kũmenya ũndũ wothe ũngĩrehe mbĩtĩka kuoneka ta ndambarara batiĩ kũnyiha. Hagari abatiĩ kwarĩria mwana wake Ishumaeli amwĩre Onokorwo nĩwe mũkũrũ, tĩa Isaka. Yes. Ũyũ nĩ wa kĩrĩkanĩro. Ĩĩ. We ndũrĩ wa kĩrĩkanĩro. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ tofauti wa kĩrĩkanĩro na kĩĩranĩro? Eh? Tofauti ya kĩrĩkanĩro na kĩĩranĩro? Ah, rĩu ũroria covenant na promise. Ĩĩ. Ũyũ Isaac arĩ wa kĩrĩkanĩro, Ĩĩ. ti wa kĩĩranĩro. Ĩhĩ, no so no sawa. Okay. Tondũ thĩinĩ wa covenant promise ĩkorwo thĩinĩ wa covenant. Alright. Ĩĩ, actually thĩinĩ wa signs ya covenant rĩ, ĩmwe nĩ promise. Ĩĩ, tũgĩthoma CRE. Ĩĩ, covenant maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa part ya covenant. Ĩmwe yakoragwo nĩ promise. Alright. Koguo gwĩ promise thĩinĩ wa covenant. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo thĩinĩ wa covenant ĩrĩa mĩkire nake rĩ, harĩ na promise. Okay. Na promise ĩyo yarĩ kũheo Isaka. Koguo Isaka rĩ, arĩ mwana wa kĩ? Wa kĩĩranĩro. Na bado no wa kĩrĩkanĩro. Ĩĩ. Alright. Koguo rĩ, no abatiĩ kũ make sure. No abatiĩ kũ make sure atĩ nĩ anyiha hingo ciothe. Nĩ Hagari. That's it. Na Tondũ Ishmael. arĩrio nĩ Ngai e wike matarĩ na mũndũ, ekwo counseling nĩ Ngai, erwo thiĩ ũnyihĩrie ũrĩa wakorire. No rĩu rĩ, ciana ciarũa. Koguo Hagari abatiĩ gwĩta mwana ũcio, ĩĩ, ndũgathake na Isaka. Sure. No ndekire ũguo. Ĩ no menya Sara akorire ũ? Ibrahimu. No menya amwĩrire atĩa? Ingata ũyũ. Ngithĩ ti ndĩrakwĩra ũmwe? Mũingate. Amwĩrire ingata. No amwĩra ingate. Nĩ Sara. Ĩĩ. Amwĩra ingate ũ? Hagari. Hagari. Ingata ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ingata ũyũ. Na no amwĩrire rehe. Nĩ amwĩrire Woe. rehe. Ĩĩ, mũingate. Ĩĩ. Ibrahimu akiuga aca. Ndingĩmũingata. Hii, ena mwana wakwa. Akĩrega. Ibrahimu akĩrega, makĩiguithanirie. Rĩu manyitanire. Makĩnake gĩtanda. Ĩĩ. Ĩĩ, akĩrega, na akĩrega biũ. Ngai nĩwe waririe. Ke Ibrahimu we. Ibrahimu, ũguo mũtumia aku arauga Sara, nĩguo ingata Hagari. Na nĩ Ngai ũmũcokirie. Ĩ, nĩ Ngai ũmũcokirie. No akiuma na opportunity ya gũikara kũu atanakĩnyiha. Hagari na opportunity ya gũikara kũu. Ĩĩ. Ndikana wĩtũre ndauga. Ĩĩ. Hagari nĩ ahetwo opportunity nĩ Ngai. No akwĩyumĩtie. Nĩ ĩni Erwo acoke. erwo acoke. We nĩ egũthiĩte biũ. Nĩ ekũrĩte. Rĩu haha acoka nĩ aingatwo na kĩhoto rĩu erwo nĩ Sara. Eri kwĩrĩtwo nĩ Ngai ũũ. Ĩĩ. Kuma na principle no nginya ngĩrũmĩrĩra principles. Ĩĩ. Gũtirĩ kũndũ wethe mĩhaka. Ĩĩ. He rwĩmbo tũinaga tene. Wakinya gwaku ndakorire kĩ? Na mĩhaka ya gwakwa mũciĩ. So Ngai nĩ ekĩra mĩhaka amwĩra we rĩ wĩnyihe, wĩnyihĩrie ũũ. Ĩĩ. Ndane wĩnyihĩrie mũthuri haha. Ĩhĩ. Ũrĩa akora. Koguo arĩ na opportunity ya gũikara kũu. No aga kũnyiha. Aga kũnyiha rĩ, Sara aria. Ĩĩ, auga Ibrahimu ingata ũyũ. Ibrahimu nĩ maiguithanirie. Magĩkomire nake gĩtanda kĩmwe. Ona makĩna mwana nake. Augire ndingĩmũingata. Ĩĩ. Ngai agĩkomandi Ibrahimu. Akĩmũra Ibrahimu tathikĩrĩria. Ũguo mũtumia waku arauga nĩma. Ingata. Ĩĩ. Ĩĩ, ũndũ ũcio ũkĩritũhĩire Ibrahimu ĩ. Ngai tau no uga no ngĩkũmũingata. Akĩrwo no na kũhana ũguo. Tondũ ena mwana waku nĩ ngatua mwana ũcio kĩndũ kĩnene. Ĩĩ. Nĩ tondũ nĩ waku. Ĩĩ, onokorwo ndia approve-ĩte. Tondũ tu nĩ ahutanĩtie nawe, nĩ ngarathima mwana ũcio. Nĩ ngamũtua rũrĩrĩ rũnene. Onokorwo mũtiĩnyingĩrĩtie ho. Ĩĩ, onokorwo wĩingĩrĩtie ho itarĩ ho. Nĩ tondũ nĩ waku tu, na we wĩ mũrathime. Ũyũ mwana onake nĩ ekũrathimwo. Hau nĩho Ibrahimu erwo ingate Hagari one na mwana wake. Akĩmũhe tũmaĩ na kamũgate na akĩmũingata. Na kuma hau ndacokanĩrwo nake rĩngĩ. Na toro ũguo agĩcoka akĩingata nginya arĩa angĩ othe eigĩire. Othe thuri akĩmaingata, agĩtigwo na ũrĩa mambĩrĩirie nake. No matigirwo nake. Rĩu kĩrĩa kĩama kĩgenĩire barũthi. Ndĩre expect kũringana na niĩ. Sara tondũ nĩ akuire. Sara akorwo expect Ibrahimu ahikie ũ. Hagari. That's the point. That's the point. Ĩno yarĩ opportunity. Ona kĩ na mwana wake. Arĩ agĩre Hagari na mwana wake no ndamũgĩrire. Agire kũmũgĩra nĩkĩ? That's it. Ahikire Ketura, akĩhikia ũngĩ. Ĩni, Sara akũhikirie Ketura. Narĩ no ũngĩ ũyũ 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 atete. Ketura aruta kũ? Eh? No ngwethethire. Okay. Ona ngũria kĩũria kĩmwe. Ketura rĩ, Eh. Tondũ Sara nĩ akuire rĩ, Yes. na nĩwe wakĩrĩ mũtumia wake wa mbere, na mũtumia ũrĩa hihi tũngĩkiuga nĩ rũbaru rwake. Ĩĩ. Na nĩho andũ mokaga magakũria atĩ kamũndũ agĩkorwo na mbaru igĩrĩ. Kĩrĩa kĩkũnyitithanagia na mũndũ waku rĩ, nĩ as long as ĩ muoyo. Okay. Akua ndũrĩ mũndũ. Ũkombera rũbaru rũngĩ. Ah, ah. Kwĩna angĩ me kũu. Kwĩ angĩ me kũu magwetereire. No ti rũbaru rwaku. Tondũ rĩrĩ, ketwarie ma. Gũtirĩ mũndũ ũmbagĩrwo mbaru igĩrĩ. Tondũ ndarora ũrĩtie ũrĩtie nĩ andũ atĩ kaĩ mũndũ angĩũmbĩrwo mbaru igĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũmbagĩrwo mbaru igĩrĩ. Andũ kana henio nĩ mũndũ barũthi. Ĩĩ. Ko Ngai enda andũ makorwo mena mbaru igĩrĩ rĩ, angĩambirie na Adamu. Angĩarutire igĩrĩ. Ĩĩ. Na tugaga ũngĩkenda gũkĩngĩnjia andũ rĩ, ndũgethime na aya angĩ. Wĩthime na ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ĩĩ, no ambĩrĩirie kĩhiko. Akĩambĩrĩria na andũ igana? Erĩ. Adamu na Hawa. Wĩhia waingĩra rĩ, in fact, mũndũ wa mbere thĩinĩ wa Bibilia kũgĩa na mbaru igĩrĩ arĩ wa rũciaro rwa Kaini. Etagwo Lameki. Okay. Ĩĩ. Na ũcio nĩ gwake kworaganirwo kwa mbere after. Nona Kaini oraga Abeli. Kũrĩa kũngĩ gwacokire kũraganwo rĩ, nĩ gwake. Ĩĩ. Nabuthi kenjaria ta mũhunjia kwĩra kaũndũ kamwe na no gwĩka gweta kaũndũ gaka kamwe. Thĩinĩ wa Bibilia gũtirĩ mũndũ ũcabaicĩte na mbaru igĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũcabaithĩte. Gũtirĩ mũndũ ũcabaithĩte na mbaru igĩrĩ. Ĩĩ. Tondũ ũndũ Ngai atambĩrĩirie ndũngĩrũgama. Kengunde maĩ. Kengunde. Kengunde maĩ. Kengunde maĩ. Gũtirĩ mũndũ ũcabaithĩte na mbaru igĩrĩ. Gũtirĩ. Ũ, ndũnjĩre ũmwe. Njarĩrie ũmwe. Caria tu ũmwe ũnjĩre. Ũngĩikara igĩrĩ nĩ ũkuona muoyo? Ta rĩu guka rĩ, angĩũka rĩ, ahonoke rĩ, no kana nĩkĩ agũka makĩrĩ na atumia aingĩ? Guka witũ arĩ na atumia mũgwanja. That's the point. Ĩĩ, ta rĩu niĩ guka ũrĩa ndutĩtwo nake na arĩa twakorire harĩa rĩ, arĩa twakorire. Arĩa twakorire erĩ rĩ. Guka nĩ ndamũhoire na akĩhonoka. Ĩĩ, ũrĩa nduĩtwo. Na ena atumia igana? Erĩ. Erĩ. Nĩ ahonokire? E igũrũ? Ĩĩ. So tondũ mũndũ ũcio angĩkorwo ahonoka ena atumia erĩ, noka kwĩ mwathani ahonoka ena atumia erĩ, Ngai ndaririkanaga past yake. Ĩĩ. Okay. Nĩ amuohera. No, no. Matua mothe watua nĩ marĩ consequences. Okay. Ngai ndebutagia consequences. Ĩĩ, tondũ one nĩ weka ũguo nayo nĩ free will. Na Ngai bũrũri ũmũthĩ ũngiuga nĩ kũgĩa atumia atano, Ngai ndagĩkũgiria. Free will. Free will. No matua macio watua mena consequences. Ĩĩ. Na bũrũri ũmũthĩ he andũ tũrĩhutia, tũma tũmugĩte atĩrĩrĩ. Maĩ ma kũiya me cama mũno. Ai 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 ya we. Na nĩ ma tondũ ta rĩu rĩrĩa twaingĩraga mĩgũnda yene tũrĩ anini rĩ, wakora mũndũ e mwembe-inĩ wene. Korwo nĩ kũrĩ mwembe, no ekwena mwembe igũrũ. Ũkarigwo kwanyu kwĩna maembe. No he mangĩ ũrona wĩ njĩra-inĩ ũguo. Mathaka. Ĩĩ na mahana cama. Maĩ ma kũiya. Tindie, tindie. Nĩ thimo 9 17 na 18. Me mũrĩo. No nginya maandĩko makiuga Ũguo ũguo. ti thimo ya Ũgĩkũyũ. Ĩĩ, nĩ Bible. Aya nĩ kĩ barũthi. Ĩhana ya Ũgĩkũyũ. Ngwĩciria ona Ũgĩkũyũ-inĩ gũtingĩaga thimo ta ĩyo. Andũ nĩ mekwenda mathome ibuku rĩa thimo mũno. Nĩ rĩhutĩtie tũũndũ tũingĩ twĩ tũkunyaga mũno. Ndwĩcirĩte ĩ Bible-inĩ. Ndĩrĩa producer wĩkĩre hau. By the way, ũũ tiguo tũraria. Gladys wahĩrĩka nĩ kũmũthĩ. Maĩ ma kũiya me cama. That's it. Thimo 9 17 na 18. Ĩĩ. No ngĩona maandĩko makiuga ũguo, na nĩ ma. Ĩĩ. Ona ũkĩonaga ndũrie andũ arĩa mana makunda. Ĩĩ. Ũrĩa mũndũ anakunda. Ĩĩ. Atĩ nĩ eka kĩrĩa ke no ega twĩke atĩ tũkĩmĩone ta ti ithuĩ. Ithuĩ ti maandĩko maugĩte. Ke tũmĩone tũigue atakĩ ithuĩ na nĩ maandĩko. Rĩu atĩ barothi mĩthome barothi. Ai nĩkĩ? Ĩrauga atĩrĩrĩ. Tũthiĩ haha. Maĩ ma kũiya marĩ mũrĩo. Atĩ? Maĩ ma kũiya marĩ mũrĩo. Tacokera rĩngĩ. Maĩ ma kũiya marĩ mũrĩo. Koguo nĩ mbegũ rĩu ũguo. Maĩ ma kĩ? Ma kũiya. Ma kũiya. Ti ma kũgũra. Ti thogorete. Nĩ marĩa ma kũiya. Ti marĩa ũthogorete. Nĩ ma kũiya. Ma kũiya mekĩre mũno. Ona ũngĩgĩthiĩ harĩa ũkore kĩrĩa ona kĩrĩa ndĩratũngana na maũndũ ta maya nĩ makũiya me mũrĩo. Arabu marĩkũ makauga atĩa? Magathiĩ na mbere makiuga atĩrĩrĩ. Ona irio iria irĩagĩrwo hitho-inĩ. Atĩ? Ona irio iria irĩagĩrwo hitho-inĩ. Irĩ cama. Kũu he igĩrĩ njega. Maĩ ma kĩ? Ma kũiya. Na irio cirehagĩrwo kĩ? Iria irĩagĩrwo hitho-inĩ. Koguo irio iria ũtarahitha. Citirĩ mũrĩo. Citirĩ cama. No irio ũrĩagĩra. Atĩ ta cokera rĩngĩ, cokera rĩngĩ hau. No mwandĩki wa thimo. Nĩ mũndũ wĩna experience. Nĩ mũndũ wĩna experience. Ĩĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ, nĩgetha andĩke maũndũ mamwe ũthomaga thimo rĩ, no nginya ĩkorwo anakagerera. Arandĩka out of experience. Akĩmanyuĩte. Nĩ arĩte tũirio twakĩrĩa. Ũyũ nĩ Solomoni na nĩ arĩte ngiri ĩyo. Ngiri ĩyo irio 1,000. Arĩte 1,000 ngiri. Koguo araria out of experience. Ndararia atĩ kũhũtĩka. Nĩ aramenya ndanakunda, ndanaiya maĩ na akaigua nĩ mega. Ti ta marĩa makĩrĩa. Ti ta marĩa, ti ta marĩa ndahĩte gwakwa. Maya ndahĩte mũtũngi rĩ. Maya maya makĩrĩa rĩ. Ma tũmetaga ma dispenser. Ti ta ma dispenser ya gwakwa. Dispenser yene rĩ. Ati maĩ ma dispenser yene. Mecama. Mecama. Gũkĩra ma dispenser ya gwaku. Tata, abatige ti niĩ. Tata thoma rĩngĩ. Maĩ ma dispenser ng'eni. Ĩĩ ma dispenser. Ya kũiya. Ĩni ya kũiya. Ya kũiya dispenser ya kũiya. Ĩĩ na toko dispenser ĩyo rĩ, ĩna mũndũ ũmĩnyuagĩra. Tondũ handũ rĩo nĩ kũiya rĩ, he mũndũ ũnyuagĩra dispenser ĩyo. Nĩkĩo ĩrĩ ene. Nĩkĩo ĩrĩ ene. Kũiya waiya. Nĩ kũiya waiya. Nĩ mwamĩnyuanĩra. Na nĩ ngũkũria mwene angĩmĩnyita rĩ, angĩnyita mũici rĩ, akĩnyua maĩ ma dispenser yake rĩ. Maandĩko makiugĩte? Nĩ maũtarĩrie? Maandĩko maugĩte. Maandĩko nĩ maugĩte. Maandĩko nĩ maugĩte. Rĩngĩ hau nĩ mũgwanja. Hau. Dispenser ĩyo nĩ ene. Ona ti borothi ndũrĩkĩtie. Ndũrĩkĩtie andũ ũtarĩkĩtie. Tareke rĩrĩ, ngende producer anga nĩ eka atĩ reke rĩu niĩ hingũre thimũ ĩyo. Hingũra kĩrĩa. Ngwendaga yake tondũ anga yake nĩ ĩrutaga wega gũkĩra. Oh, all right. Nĩkĩ producer ahutio? Areftia tũtarĩkĩtie haha. Producer kohutirio. Kaĩ wahũrĩrwo thimũ? We mũtigane na hau. Atete from above. Aigua ndĩretwo board member. Nĩ wega ngue point icio iria nacio. Mũtia. Reke na mbere kuiga atĩrĩrĩ. Maĩ ma ũici me mũrĩo. Na irio cia kũrĩrwo hitho-inĩ nĩ njega. Ciagĩra. Rĩu ĩyo ĩngĩ nĩyo ĩtarĩirie maũndũ macio. Kĩũria kĩu ũkũnjũragia rĩ, nĩkĩo ĩtarĩirio hau. Ngwenje nĩ mũrungi. Reverend wangu alijaribu, he got sick mpaka akarudishwa. Okay. Tũthiĩ 17. Magoti-inĩ marĩ. Ehe. Aya, producer twĩkĩre ĩyo next. Ehe. We, ĩĩ, Hallelujah. Atĩ toro maĩ ma kũiya. ĩĩ, Eh, okay. ĩĩ. Me Na irio cia kũrĩrwo hitho-inĩ. Ĩĩ. Nĩ njega. ci njega. Ĩĩ. Ĩĩ. No hau hangĩ tũkarĩkia tũkerwo atĩa? Producer, nĩ wĩkĩrire? Konga nĩ ĩrathiĩ. Verse 18. Verse 18. Konga ĩguka kidogo. Ah, weka atĩ ona ĩno yaku Haya, ĩhingũrĩte. oya nĩ ahingũra. Ĩĩ ni. No mũndũ ũcio ndakoragwo amenyete atĩ nĩ andũ akuũ akuũ marĩ kuo. Ndoĩ atĩ ageni a mũndũ mũka ũcio marĩ o kũrĩa kũriku kwa ngoma. Eh, eh, ah, atĩ thoma cokera cokera manyite. Atĩ Atĩ No andũ acio- mũndũ ũcio ndakoragwo amenyete atĩ nĩ andũ akuũ marĩ kuo. Ĩĩ, rĩu ũraigua koguo unaona kũu unaigua kũu kũu kwĩna maĩ macio rĩ kwĩna andũ angĩ towe. Eh, kwĩ andũ angĩ kwĩ andũ angĩ. Oh, koguo rĩ ti andũ akuũ nĩ andũ a kũu. Andũ a kũu marĩ kuo. Aca. Kana nĩ andũ akuũ. Gĩkuũ gĩkũ nĩ gĩkuũ. Ĩĩ, ĩĩ, bũrũri ndũkagerie gũcenjia hau. Ĩĩ. Eh, tiga kũhũthĩrĩria. Atĩ andũ acio matikoragwo makĩmenya atĩ arĩa arĩa akuũ marĩ kũu. Tondũ gĩthũngũ gĩta Kũu maĩ-inĩ ma but he, dispensary. eh, but he knoweth not that the dead are there. Where? Maĩ-inĩ macio. Where? Eh, you see, maĩ-inĩ macio rĩ kwĩ gĩkuũ. Nona Macio mene? Eh, nona maĩ macio maĩ macio oigua mekĩre ũguo. Maĩ macio. Na maĩ nĩ muoyo. Eh, eh, ona macio. Eh, mama thiĩ na muoyo. Kũ, maku nĩmo mena muoyo. Ĩni. Mene mena gĩkuũ. That's it. Okay. Eh. Haya. No andũ acio matikoragwo alright. Ke ndĩme refresh nĩgetha. Eight one. No andũ acio matikoragwo makĩmenya atĩ arĩa akuũ marĩ kũu na atĩ ageni ake marĩ o kũrĩa kũriku mbĩrĩra-inĩ. Eh. Naigua eh? We. Koguo naigua maĩ-inĩ maya rĩ kwĩna andũ akuũ kũu na kwĩna ageni angĩ mathiĩte mbĩrĩra-inĩ. Eh, koguo maregereire hau makamanyua magakua na magathikwo. Nawe woka ũmanyue ũtukane na arĩa makuĩte matathikĩtwo ũthikwo ta arĩa manyuire makuo magĩthikwo. Igua, igua. Okay, maĩ mo kaĩ mataragĩkua. Maratwara andũ mbĩrĩra-inĩ. Oh, maĩ maya marĩ muoyo kũrĩ the right person. No nĩ maroraga. Ũmenye he maĩ maigagwo hau Ĩĩ. caitani akamagĩria Ĩĩ. Na akamekĩra cama. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha manyuo nĩgetha anyite ingĩ tondũ Ngai ndoraganaga wĩra wake ti wa kũragana nĩ mũtego. Nĩ maĩ mena Ah, mũtego. nĩ mũtego. Wothe waingĩra agakuo nĩ maĩ. Ah, nĩ mũtego nĩ mũtego. Ĩĩ. Ĩĩ. Na na bũrũri nĩ wega nĩ wega andũ nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ Ĩĩ. Ah, nĩ tondũ nĩ Bible ĩrauga. Eh, nĩ wega andũ mamenye ti ithuĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Nĩkĩo maandĩko twekĩra tũrathoma. verses hau. Ĩĩ, na nĩkĩo twekĩra Ona haha niĩ nĩ ngumakĩte ngona tarĩ thimũ ya Ũgĩkũyũ. Ona nĩguo kũnjĩrĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Na arabu nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ ona ti verse ĩmwe tarĩrie ũhoro ũcio. Ĩhĩ. Ona ti ĩmwe atĩ ũgwetete atĩ ũguo ĩĩ atĩ no ĩyo tu Ĩĩ. ndũngĩ proof ũndũ na verse ĩmwe ĩhĩ ona ti ĩmwe. Ĩĩ. Ĩhĩ. Ũngĩthoma ningĩ no no ũngĩ tu hau mũgwanja ũcoke tu hau thutha mũgwanja Ĩĩ. ĩgĩtarĩrio the same. Eh, ĩĩ, mũgwanja. Ĩĩ. Eh, atwĩke cigana? Eh, thimo mũgwanja. Thimo mũgwanja. Ĩĩ, thimo mũgwanja. Verse. Ũngĩcoka tu thutha ndũ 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 ndwatĩrĩrie 25 wone. Haya, twĩkĩre hau producer. Ĩĩ. Thimo mũgwanja 25. Ĩĩ ni. Mũthĩ nĩ ũmũthĩ. Na ĩyo tiyo topic itũ mũthenya wa By the ũmũthĩ. ti topic But it's itũ. a topic of interest. Ĩĩ nĩ nĩ ti topic itũ. Ĩĩ. Ah, no nĩ topic ya Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ topic ya Ngai. Eh. Tondũ no mwĩbangĩre no Ngai no ende kĩrĩa. Ĩĩ. No mwarĩrie andũ aingĩ mũno me haha. Yes. Ehe. Haya. Mũtikanareke ngoro cianyu Eh. irũmĩrĩre mĩthiĩre yake Eh. kana mũingĩre njĩra-inĩ ciake. Eh. Thiĩ na mbere. Haya, kĩrĩa next. Na no bũrũthi no ũrigwo atĩrĩrĩ, no ũrerwo, no ũrigwo no ũrerwo we. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wega tũmenye nũ ũrerwo. Verse 10 ĩrauga nũ, nĩgetha ndũkone ta verse twarũgĩra. No nĩ wega ũmenye verse 10 rĩ nĩ ĩratarĩria nũ. Okay. Eh, nĩ kũrĩa twathiĩ harĩa hekũhutagia, no nĩgetha ũmenye nũ ũyũ rĩ, no nginya ũrore verse 10. Ĩĩ. Haya, tũkĩrĩe verse 10. Ai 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 ai. Ũguo nĩguo Ngai ekwendaga twambĩrĩrie thabarĩra ĩno. Nĩkĩo thitima cikwendaga. By the way, ciora twanjĩrie kĩrĩa. Ĩĩ. Ona ngĩkĩandĩkĩte point cia maũndũ marĩa tũraria ũguo. Ah. Ehe. Haya, Thimo 7 verse 10. Na rĩrĩ, hagĩũka mũndũ wanja kũmũtũnga, Hagĩũka mũndũ wanja kũmũtũnga, wehumbĩte Ah, nguo no yoga no ta nĩkĩ mũmaraya, atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Arĩ na wara ngoro. Atĩ ndinanyita wega baruthi, ndinamenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Ĩĩ. Ko tangĩtwĩkĩra 7. Ah. Ndinanyita tondũ andũ matiranyita. Ĩĩ. Na nĩgetha manyite wega rĩ, 7 ragĩti kuma verse 7 rĩtarĩria. Ah, good. Tũkĩrĩre Thimo 10, Thimo 7 verse 7. Ĩĩ, nĩkĩrĩ nĩgetha rĩrĩ Ĩĩ. tũnyite. Haya. Thimo 7 7. Ĩĩ. Leo ni leo. Alice Njoroge, ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. By the way, Ĩĩ. ĩĩ, na ndũĩ nĩkĩ gĩatũma maũndũ ma by the way, nĩ wega twarie baro, tũtigũbangĩte kwaria ũũ, aca. Mũndũ arĩ ona maĩ mene agathiĩ. Ona ndirĩ na point ici handũ. Ĩĩ. Mũndũ arĩ ona maĩ mene akahũra irua. Tafadhali, wanyua maĩ mene, ũkamenya kũu maĩ-inĩ macio rĩguo mena kĩrĩa rĩ, kwĩna andũ angĩ akuo makuĩrĩire kũu, ti athike me kũu, koguo ndũrĩ wike, mũrĩ aingĩ. Maĩ macio megũbatara makaria. Akwa ndũrĩ wike, ũrorete gũkua. Raiga atĩrĩrĩ, 7. Ehe. Eh, ngĩona kĩmwana gatagatĩ ka arĩa matarĩ ũgĩ, na ngĩkũũrana gatagatĩ ka anake. Ĩĩ, nĩ wega andũ arĩa maigagwo nĩ atumia mathikĩrie point ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo no wona ngĩona kĩmwana gatagatĩ-inĩ ka arĩa matarĩ Ogĩ. ũgĩ. Na ngĩkũũrana gatagatĩ ka anake mũndũ mwĩthĩ ũtarĩ na ũgĩ wa gũkũũrana maũndũ. Ĩĩ, nĩ mũndũ mwĩthĩ ũtarĩ na ũgĩ ũkorwo na marũrũ. Ĩĩ. Ũũ nũ nĩwona? Ehe. Haya, aikũrũkaga na njĩra ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na koine ya kwa mũndũ wa nja ũcio, agĩthiĩ na njĩra ĩyo yerekeire na gwake mũciĩ. Ah! Ĩĩ, ũthiĩ 9. Ĩ, tũthiĩ 9. Ah, yaku baruthi ndĩrĩ no yakwa nĩ ndĩrona haha kĩrĩa. Oh, rĩu anga Ah, ora, yeah, producer yara nĩ mwega. Tondũ version ĩrĩa ndĩ nayo, ndendaga gwĩkĩra ĩno, ndamĩcenjia. Na kwarĩ na mairia kahũa-inĩ. Atĩ kwarĩ na Mairia. Kahwainĩ. Ĩĩ. Maĩ maingĩ moyagwo Manyuage mathaa macio, hwaĩ-inĩ. manyua mathaa macio. No gĩthaa gĩkĩ, mathaa thaa ici ma Ma- Kenya nĩ thaa 1. Oh. Gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa maĩ macio kũnyuo. Nĩ gĩthaa kĩa maĩ marĩa mekĩrĩa. Mũgũnda ronu. Ĩ, manyuagĩrwo hitho-inĩ. Ona kĩrĩ mathaa ma kũrĩa irio. Ĩ, ona tũtige wone. Ona taxi nĩ hĩndĩ ciĩ busy thaa ici. No maĩ macio ũrakunda, Ĩĩ. no macio ũigua mekĩre ũguo ta maka, kwĩ ingĩ makuĩrĩire kũu na kwĩ ingĩ nginya thike. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kwarĩ na mairia o kahwaĩ-inĩ, gũgĩtukatuka. Okay, maĩ nĩ mathaa maya. Ĩĩ. Nĩ mathaa maya, ehe. Ĩĩ. Ehe. Gũkĩambĩrĩria kũgĩa nduma ya ũtukũ. Ehe. 10. Ĩĩ, oh God. We. Anga nĩ ngwaria na thiomi, ehe. 10 ĩkoiga atĩrĩ, na rĩrĩ, hagĩũka mũndũ Mũndũ wa wa nja nja kũmũtũnga. Kũu ona Ona mũndũ arakĩhũra mbica ũkona tarĩ ta movie rĩu tũrona. Ona tiga ta ũguo, ũyũ nĩ mũndũ mwene mũkĩgu aramanyura kwa mũndũ mũkoyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, Aya. ĩĩ, nĩ Ĩĩ. ama ya Atwarire kwa maĩ. Ĩĩ, Ona ti maĩ maroka, athiĩ kwa maĩ. Atĩ athiĩ kwao. Kwa maĩ. Nĩ wega ona makĩnyua maĩ tafadhali rĩ, ti ũkĩmanyura kwa maĩ. Ararĩha taxi. Ĩĩ, ndũrĩ Maĩ moke. Ĩ, ũngĩkorwo nĩ mwene kũu. Ĩ, ũngĩkorwo nĩ mwene. Ĩ. No nĩ uga maĩ maya makuĩte gĩkuũ, koguo mĩtego nĩ mĩingĩ. Wathiĩ kwa maĩ no ũtegwo ũkuĩre o kuo. Na tiga ũguo, ĩno mĩngũkuonia kwanja he vaci ĩngĩ yugĩte kwanja no ũkorwo. Atĩ mũndũ witũ e rũĩ. Ndathiĩ rũĩ. Rĩu athiĩ kũnyua ũyũ. Arabu Na rĩrĩ, okay. Wehumbĩte nguo ta mũmaraya. Humbĩte kũu aina gakuo ga gũgucĩrĩria mũndũ. Koguo he tũkuo andũ mekĩraga twa kũgucĩrĩria. Na andũ honoku ti nguo ciothe itũbatiĩ. He nguo ũngĩkĩra ũgucĩrĩrie haha andũ. No menye maitho no marĩona. Maitho no marĩona ehe. Arĩ na wara ngoro-inĩ. Arĩ na wara ngoro. Koguo na nja ena nguo na wara naguo thĩinĩ. Arabu 11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũnegeni na mũng'athia. Atĩ? Nĩ mũnegeni na mũng'a? Na mũng'athia. Okay, okay. Na magũrũ make matikiragĩrĩria mũciĩ. Koguo no agwĩka atĩ no agũthiĩ kũneana maĩ. Nĩ njũrũri. Agũthiĩ kũneana maĩ. Haya. Tũigue 12. Rũgĩ 13. Rũgĩ 13. Rũgĩ 13. Rũgĩ 13. Thiĩ thimo na arĩa marigwo twĩ twĩ thimo 7 twĩkinyĩte 13. Tiga onena no ũranjĩria maũndũ maya. Haiya. Bible nĩ ugĩte no ũrambĩrĩria. Tondũ no ũrambĩrĩria maũndũ maya. 13. Haya, kĩrĩa 13 ĩroiga atĩrĩrĩ. Nake akĩnyita mwanake ũcio. No anyita ũngĩ. Mũtumia. Nĩ mũtumia. Anyita mwanake. O mũtumia na experience. Na mwanake ũyũ twerwo nĩ mwanake mũnini. Nĩ mũnini. Ũtarĩ na ũgĩ. Maũndũ ma ndoĩ. Nĩ kũnyitĩrwo ũndũ icio, nĩ gũthomithio arathomithio nĩ mũtumia ũyũ. Nĩ mũtumia wanyita mwanake. Amwĩka atĩa? Nake akĩnyita mwanake ũcio akĩmũmumunya. Atĩ agĩka atĩa? Ndĩrahũra mbica. Mwanake ndũĩ maũndũ maya. Na nĩkĩo tugaga gũtirĩ mũndũ ũtangĩtũrĩini ũngĩ ona kĩhiko-inĩ. Ndũkũge atĩ mũndũ wakwa ndoĩ. Tũrĩini mũndũ. Tũrĩini mũndũ. Ũyũ mũtumia rĩ, nĩũĩ kũmumunya. Mwanake ndoĩ, amũnyita. Maandĩko maugĩte, ti niĩ ndĩrauga, nĩ maandĩko. Kũu nĩ gũcoka oime kwa maĩ. Ke tuone kana nĩ Ũguo kuma. nĩguo amũkĩrwo rĩ. Ona nderigwo kana maingĩ. Tiga ũguo, ũmenye mekũ, nĩ maingĩrire. Producer tũcokerie 13 nĩgetha ndĩmĩrĩkie. We. Ai ai. Kwanja tiga tũkũmenya kana me barabara, kana maingĩrĩte. Ĩno nĩ ora coming note. Gũkũ ndariuma thĩna. Aya, akĩmũmumunya na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ategũconoka. Me barabara, aramũmumunyĩra bara, matingĩrĩte nyũmba. O marĩ bara. Me bara, akĩrĩ kũmũtũnga mũtũngire. Athire kũmũtũnga. Maandĩko mauga atĩa? Twĩkĩre 14. Atĩ ndĩna. Atĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ategũconoka. Ndĩna maruta. Ndĩna maruta. Ma ngwatanĩro mũciĩ. Ndĩna maruta. Ndĩna maruta. Ndĩna igongona, ndĩna peace offering. Nĩ ndĩreruta. Ndĩna iruta. Auga ndĩna iruta. Koguo nĩ ngwĩruta. Ngwatanĩro ĩrĩkũ mũciĩ? Acha, ngwatanĩro ĩrĩkũ? Ngwatanĩro ĩrĩkũ? Tiga ũguo. Andũ a kanitha me mũciĩ. Arahĩngĩcania kwanja kuga atĩrĩ ya gĩthũngũ. I have peace offering. Offerings with I have peace offerings with me. Ndĩna maruta ndĩna mo. Ũrehotha. Ĩni, ndĩna maruta ndĩna mo. Nĩ igongona rĩa kwĩhotha. Ĩni, anga taigua atĩ rĩa thayũ. Atĩ ndĩna maruta ma ngwatanĩro mũciĩ. Tondũ ũmũthĩ nĩ hingirie mĩhĩtwa ya. Koguo tũrĩte amwĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũkonana, hĩndĩ ĩrĩa tũkonana, hĩndĩ ĩrĩa ũgoka gwakwa, rĩu nĩoka. Rĩu enda hingie mĩhĩtwa ĩrĩa ahĩtĩte nayo. Arabu Haya, tũthiĩ na mbere producer. 15 ikuiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ndoimagara, ndoka gũtũnga, ndoka gũgũtũnga, ngũgũcarĩtie mũno. Ngũgũcarĩtie mũno. Na rĩu nĩ ndakuona. No ũgũcarĩtie ũngĩ. Mũtumia Nĩ mũtumia. Tafadhali arĩa macaragia, wĩmenyere andũ a gũcaria andũ. Amũcaria na nĩamuona. Ngai aroteithia ndũkonekane kuma ũmũthĩ. Ehe. We. Nĩ njarĩtie nĩ njarĩte nĩ njarĩte ũrĩrĩ wakwa macuka macuka ma gatani macuka ma gatani na marangi kuma Misiri na marangi kuma Misiri tarora na no wega na no wega barauthi no tukihutagia hau twarĩria arĩa mena atumi arĩa mena athuri nĩko mataga ũrĩa ũrara ũrĩa ũrara nĩ ũmataga so nĩ rĩu ũrĩa arauga atĩ nĩ arĩte so koguo mwarĩre nĩ ũgucagĩrĩria nginya mũthuri ndũgekera macuka ma buraki expect atĩ he ũndũ ũgũthiĩ na mbere he macuka he ũrĩa marũgamagĩrĩra no rangi he ũrĩa ũrũgamagĩrĩra so he marangi ma gĩtanda na he marangi matarĩ ma gĩtanda he rangi ũngĩara warie uge niĩ ndirĩ ũmũthĩ kũhana ũguo tondũ wa rangi ũrĩa wara kũu nĩkĩo mũndũ nĩwe nginya rangi wa kwarwo wa kũgucĩrĩria andũ nĩ ũrĩkũ no rĩu rĩ ĩni anake ũyũ ndekuona Misiri ti rĩtwa rĩega kahagari maku makiuma Misiri Hagari maithe Misiri Hagari atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndarĩ Misiri rĩ nĩ nĩ kwendagio perfumes nyingĩ mũno no na Misiri ĩrũgamĩrĩire kĩ if Misiri ĩrũgamĩrĩire world ĩni kĩrĩpi nĩ ĩrũgamĩrĩire maũndũ ma gũkũ thĩ ĩni ai kwĩ macuka ma Misiri ai maragwo biũ inyuĩ kwĩ andũ moĩ kwara macuka na tafadhali nĩwe kũrora macuka marĩa waraga haya kwĩ andũ mateirie athuri ao nĩ macuka ĩĩ nĩ macuka na sasa barothi kendiga kũhutia hau tondũ kĩrĩa tondũ no wega ta imagine mũndũ arĩ macuka ma braki mũndũ arĩ macuka ma braki acoke nginya iringe kĩrĩ cia braki mũthuri ũcio akĩũra acoke atũngwo nĩ mũndũ wanja ta ũyũ warĩte macuka nginya arĩ ciarigwo atĩrĩrĩ ĩno nĩ Bible verse ĩrĩkũ arĩ ciarigwo tondũ nyamũ anga ti tarĩ amĩigua matirĩ mona hau no mĩrĩke hau ĩtagĩthomagwo hatithomagwo yakwĩra gũkũ gũcacĩte mũno Ũrĩrĩ ũcio wakwa nĩ ndĩũitĩrĩirie indo nungi wega ta ũguo rũgama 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 bũrũthi rũgama twarĩrie andũ arĩa mena hiko twambe tume hau tuma twambe tume hau tuma kũu amba gũtarĩria nĩkĩ kĩte macuka marĩa arĩte atarĩria mahana atĩa ma Misiri ma bata acoka uga atĩrĩrĩ to macuka tu hena kanungi wega ici nĩ ũru mũno no ũkĩrĩa macuka mega ĩ no gũtiranunga wega mũndũ ũcio ũikara kuga atĩa ta imagine bũrũri ũkoretwo wa Nyambura arĩte kũu wega abo agekĩraga spray ai ai ona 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 mũndũ egũgũtũngaga njĩra rĩ ũke ũgũkĩrega akũmumunye nĩ ũkũrega no no ona maĩ ma kwene nĩ maraharĩrĩrio mũno wega maĩ ma kwene rĩ ngwĩciria andũ aya makoragwo na maĩ maya nĩ ogĩ mũno nĩ ta makoragwo matuĩrĩtie maĩ ma mũciĩ rĩ kũrĩa ũroima rĩ matiharagĩrĩrio mũno ndũĩ no mamenyerire nĩ moĩ mũki no athũre the obvious ũcio nĩguo thĩna bũrũri ũcio nĩguo thĩna thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũcio ta rĩu maĩ maya rĩ kana rũga nginya maĩ marĩa ona nĩ mamenyerirwo no marĩnyuo Rĩu andũ arĩa me haha tafadhali matahikĩte point ici nĩ njega mũno arĩa mahikĩte point ici nĩ njega mũno ta rĩu ko point ĩno nĩ ya waki kũini mũndũ ona no waki kũini waku tarĩci angĩkorwo nĩ waki kũini kamwana kanini na nĩ aramenya ndeka ũguo nĩ ngũini ũyũ ndũkĩhũthĩre point ĩno ũwini waku ĩni ha tuga ndũgetere ũthome na rĩaku thoma na rĩene ũtige kũnoga na ihenya spice yes by the way spices rĩ ici nĩ spices by the way ici tũrathoma haru nĩ spices ici nĩ cigucagĩrĩria yes tarĩ mũthuri angĩũkĩra mũno ũgu rĩ na watigania na spices rĩ ũgĩtua atĩ ah ũyũ no kawaida ona ũrarorĩria hau Eh? Ũraroreria hau ona nguo cihũire. Ona macuka macio ndĩramona wega koguo gwĩkĩrwo marĩ available. Tarĩu ta njĩra atĩrĩ barũthi, rĩu wĩ haha Ĩĩ. kana twĩ haha twĩ na atumia. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ wakora gwĩkĩrĩtwo macuka ma Misiri. Wuu! Arabu to ũguo tũnungi wega. Nĩkona rĩrĩ ũkĩ advertise hĩndĩ ĩno ya Valentine. Yes. Nĩ tũronagio mĩkawa ĩharĩirio gĩtanda ũguo. Ĩhĩ. Ĩĩ, ta imagine gwaku ũgakora kĩharĩrĩirio ũguo. Koje koje no no Ũgakora kando. Ona tiga ũguo we mwenyewe rĩ kota tona wanagĩtuonia ũrĩa B&B korwo ĩharĩirio. That is it. Yes, ona tiga ũguo tũgĩthiĩ honeymoon rĩ, tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ honeymoon rĩ, wuu! Ona mĩkawa ĩrĩa tũthiaga by the way. Yes, eh. Thiĩte ta rĩu ũguo tũrarĩ Dubai. Ũraingĩra ũkarigwo atĩrĩ, gũkũ karĩ Paris. Nginya kũrĩ gakũnjirwo atĩa? Ĩĩ. Kwanja, he gakũnjagwo. Gataurũ gakũnjĩtwo ũguo, kawendo. Kwanja, gakũnjagwo ũũ, ta gakore gwaku ũguo. Kwanja, gakũnjĩtwo harĩa nĩ karamwarĩria. Kwĩ mũndũ ũrĩ wakoragwo gakũnjĩtwo ũguo? Eh? Eh? Nĩ kũrĩ mũndũ? Eh? Eh? Ndikwenda ũnjokerie kĩu. Ndiracokia kĩu. Nĩ kũrĩ ũmwe witũ. Eh, gakũnjagwo ũkorwo nĩ karakwarĩria. Nĩ karakwarĩria. Ona njũragia atĩrĩrĩ, Eh. acio makũnjaga kũu nĩ makũnjaga kwao? Tondũ no kũrĩ ũkũnjaga kũrĩa tondũ nĩ wĩra. Matikũnjaga. Matikũnjaga. Ah. By no ũngĩthũraga kũnja ũguo gwake. Ti itherũ by the way. Akaitwo tũhũa. Ta reke njũrie atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Rose, ona nĩ igana nĩ igana marĩa makoraga kũnjĩtwo tiga we ũrĩa tũthikĩrĩria haha wa dada rĩ, Ĩĩ. ũrĩa wagakũnja, Ĩĩ, ũrĩ wagakũnja. ũrĩa wagakũnja agakora gakũnjĩtwo. Mĩnoga no ima wĩra. Eh? Rĩu na tũingĩrania nawe rĩ, ingĩakũnjia thaa cigana? Mwaya gũkuo nĩ inyuĩ mũracũngĩrĩria kwanjwo maĩ mene ma gĩkuũ. Mũndũ ũcio angĩingĩra bedroom Ĩĩ. aigue kũranunga wumbuthĩ. Arabu kwa ĩno araigua kũranunga ka spray anjĩtie mũrango-inĩ. Ndakwĩra ũguo. Eh? Nginya we akehuhĩra. Ĩĩ, ah. Ũreciria kanda ĩno ĩkĩhũrwo ĩkĩmumunywo rĩ. Ĩmumunyeirwo bara, ĩmumunyeirwo bara. Mũtumia I'm sure. ena boldness. Ndaimanaga perfume. Ĩni na ndaramakio nĩ maneiba tondũ enja ndaramakio nĩ maneiba mekũmuona na uma na nĩ ndĩreciria arĩ na ga perfume no nginya ũkorwo arĩ. Ĩĩ, reka no wega tafadhali nginya andũ a mũciĩ oyai point ici nĩ iraingĩrana. Ĩĩ. Oyai point ici. Cihũthĩrei. Ĩĩ, cihũthĩrei. Ĩĩ. Cihũthĩrei. Eh? Na athuri mũrenge gapati kau wega. Yes. Akorwo mũtumia ndanakaigua. Yes. Karenge mũikĩrie. Kana kwĩre kĩhunjio gĩkĩ ũthikĩrĩrie. Kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Ndika producer nĩ anoti point ĩyo nĩ ya ndagĩka cigana hau. Point nĩ Nĩarigwo kũrenga ha. Nĩarigwo kũrenga ha exactly. Tarĩu nani Samuel auga atĩ Ĩĩ. nginya andũ arĩa mandĩkĩtwo na kũrĩa mũrĩmo rĩ, Ĩĩ. atĩ mathondekaga nginya nyũmba cia andũ arĩa biũ, ũgathondekera mũndũ ũcio atĩ nginya angĩ mathiaga makamwarĩra gĩtanda wega mũno. No mũndũ ũcio ndaraga ũguo gwake. Taurũ cia white ũgakora nĩ white pure. Jesus. Hingĩtwo hau ũkaigwo gatawa. Nginya thuku ũtathomaga kaigĩtwo hau tũmaĩ. Imagine. Rĩu ndũĩ no ũnyote wĩ bedroom. Ĩĩ, by now. No ũnyote. No ũnyote. Ĩĩ. No ũnyote. Mekuma kũ? No ũnyote. Nĩ igana mena dispenser bedroom. Bũrũri no athiĩ kũnene. No athiĩ kũnene. Auga gataurũ ka white. Katwambĩrĩrie hau gakũnjwo. Twambĩrĩrie gakũnjwo ngoro. Gakũnje ngoro. Kada he kangĩ gakũnjagwo karũgamio ũũ ĩ. Hey! Jesus. Ta njĩra mũndũ ũcio nĩ ekwendaga kuma nja rĩ. Wake mwoha. Arĩhiũhaga akore kũhana ũguo. Ĩni ai. Nĩ wamuoha. Wamuoha. Koguo na nĩ ĩikaraga ĩkũragia atĩ ĩkaĩ tũgũtinda sitting room. Ĩĩ, Tũikarie mũno sitting room. Atĩrĩrĩ tũtithiĩ tũkahorera na thĩiniĩ. Tathoma hau bũrũri gĩtũrĩki hau gĩtũrĩki hau. Ũrĩrĩ ũcio wakwa nĩ ndĩũitĩrĩirie indo nungi wega ta manemane. Koguo indo nungi wega number 1 ta manemane. Ehe. Ndigĩ ĩno ĩretwo thumbiri kana ĩretwo atĩa? Thumbiri. Ona mũndarathini. Ona mũndarathini. Na no ũnyite no na indo ici igwetetwo haha ũguo, ici igĩrĩ kwanja igwetetwo haha mana cinamo rĩ, nĩ ciathondekaga anointing oil, maguta marĩa marĩ ma gũitanĩrĩrio, marĩa athĩnjĩri Ngai maitagĩrĩrio na thamaki maitagĩrĩrio, mahũthaga ma na cinamo. Koguo korwo nĩ mũndũ ena experience, nĩwe nginya indo iria Ngai aqualifyte cia gũitanĩrĩrio agacihũthĩra gwake. Taigue ũrĩa wa Wilfred. Bũrũri ĩngĩkorwo mũratũiganania na ng'ombe na ngũkũ rĩ, arabu wandĩki rĩu ti Martha Mũgathe atĩ ifanye practical siku moja hapo studio. Atĩrĩrĩ, nĩ andĩ acio, atĩrĩrĩ, tũcenjie topic ĩno tũgwĩkĩrĩte. Ona batiĩ ce tondũ rĩrĩ, ona tũtingĩingĩra handũ hangĩ, tondũ ũrĩa tũthomire ona tũkĩrahota kũrĩkia. Tũkĩrĩkia tũgĩthiĩ. Ĩno ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere online rĩ, nĩ topic njega mũno nĩgetha andũ mamĩthikĩrĩrie. No mehe maũndũ mokaga nĩgetha marĩrie andũ. Ĩĩ, marĩrie andũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkerwo atĩrĩ, no kĩrĩa we ndũgeke ta ũcio wona, tondũ no wĩkore handũ ta hau wĩrute na mũndũ ũcio. Ĩĩ. Ĩrĩa nĩ tũcoke na barũthi toko nĩ andũ aingĩ mũno thaa ici mararĩrio. Ĩĩ, tathoma hau atĩ haruga atĩ hau tũigue. Ũka twĩhũnie wendo nginya rũcinĩ. Ithe ndũigua rĩu nĩ makinya kũrĩa nao me rĩu ciakinya nĩ kũrĩo. Bible ugire ciĩkĩ ciĩ cama mũno. Arĩ ũka twĩhũnie. Ta imagine ti brother ona ĩraria nĩ dada. Ĩĩ. Bũrũri ta rĩu ndikana na nĩkĩo tugaga no ũbatiĩ kwaria. Ĩ tondũ haha nĩ dada ũraria, nĩkĩ tũma dada uge atĩ we ndangiuga nĩ areka atĩ nĩenda kũrĩa, gũtarĩ mũndũ atangiuga, gũtarĩ mũndũ atangĩhũta mbere. Ĩ, no wahũta onokorwo wĩ dada uga nĩ ũhũtire. Ĩni. Nĩ moigaga. Eh? No ũrauga haha no me metagĩra atĩ niĩ rĩ atakĩnjĩte nĩ ahũtĩte. Ĩĩ, by the way. Acha. Ĩĩ. Ndire ngĩrakara. Ĩni rĩngĩ atĩ rĩka atĩ Ngĩrakarithie nĩgetha ũmenye nĩ Ĩ, atĩ nĩ wega onawe kuga wahũta. Tiga gwetera atĩ no nginya wĩrwo wahũta. Uga nĩ hũtire. Ona ndĩrabatara kũrĩa. Ona ndĩciharĩirie. Na to nginya ona no age kuga na mwario. Uga na ciĩko. Uga na ciĩko. Ta rĩu ngĩkorwo kwarĩtwo ũguo nĩ tugo kũrarĩtwo ira rĩ, korwo nĩ kũrekerirwo wa pin kĩ rĩ, nĩ mũcenjie rĩ, no wa pin kĩ rĩ. Na tũ pillow case twa pink. Na gacoka gatauro kau gekĩrĩtwo ngoro ũguo. Ona he tũpiro tũngĩ tũkorwo twĩ twa square, tũgacoka tũka interchange kaũndũ keho tũiganĩirwo gĩtanda-inĩ, tũkaharũkanio kaũndũ keho. Shataparata. Tũgathondeka kaũndũ we ũterĩga kuona. Nĩakorwo ũrĩ ũratarĩria nginya andũ aya makonaga nĩ He ũndũ tũingĩranĩrio tũpiro tũu tũgakĩranio ũguo. Wagakora ũkarigwo atĩ mũndũ ũgakĩranirie rĩ athomeire kũ. Na indo icio ciothe ciĩ YouTube, ũngĩenda ũrĩa gakĩranagio ciĩ YouTube, ona taurũ wa kũmĩkũnja ciĩ YouTube. No macione. Ona recipe njega ya irio ĩngĩkenia mũthuri, tondũ ndĩna ma gũkũ nĩ kũndũ gũkũ nĩ kũruge, gũkũ kũndũ nĩ kũruge, na no nginya ũkorwo kĩrĩa kũrugĩtwo nĩ favorite ĩngĩkenia mũndũ. Bũrũri kĩ andũ aingĩ, kĩ andũ aingĩ me haha matangĩaria mahũtĩte. Kwĩ andũ aingĩ matangĩaria. Niĩ ndingiuga. Ndingiuga. Wahũta uga. Uga. Hũtithia ũcio ũngĩ kĩa hinya. Tondũ ũkoraga mũciri ũmwe nĩ mũhũtu, ũrĩa ũngĩ nĩ mũhũtu. He ũrĩa e mũhũtu, wĩrugaga no nginya kũrĩo. No he ũngĩ, angĩona nĩ mũhũtu ũyũ ũngĩ ugaga, ai, rĩu rĩ, nĩ hathiaga ũguo. Ko in short twa conclude ũmũthĩ. Uga wahũta. Uga wahũta. Kana mũiguithanĩrie na language ĩrĩkũ ĩrĩ ĩhũthagĩrwo andũ Ĩni, mahũta. ĩni. Ona wahũta mũthenya, reke amenye nĩgetha ahiũhe ainũke tene. No ke ithatũ na rĩu ũhũti. Nĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũma tũcererwo nĩ show. Ĩgũbatiĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ndĩgũbatiĩ mũthenya. Ĩyo nĩ ya hwaĩ-inĩ. Ĩgũbatiĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ show ĩno. Hey, Frodo, reke tuone. Reke tuone nĩgetha tũrĩkie maigue haha. Atĩ ũka twĩhũnie wendo. Ũka twĩ, ta imagine erwo atĩa? Kinya rũcinĩ. Ũka twĩhũnie wendo. Ti mathaa merĩ. Ti mana. Wow. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya rũcinĩ. Hey, mama e serious. Mutumia e serious. Mutumia e serious. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkuũ kĩragwĩta. Bũrũri ũmũtige. Yarĩ korwo nĩ gwaku ũrerwo. Bũrũri ũbatiĩ gũteng'era hau rũthi. Ũbatiĩ gũteng'era hau. Kĩndũ kĩbatiĩ gũteng'era hau rũthi. Kĩho kaba gũteng'era hau. Tiga gũteng'era hau. Thiĩ kahora. Reke njikie link ĩno kũrĩ group ya singles. Marabatara. Nĩ ĩrabatara. Reke njikie link ĩno kũrĩ group ya Evangelist singles. Michael tafadhali maũndũ ma mekwo practical arĩa Ĩĩ. mahikanĩtie. Ĩĩ. Arĩa singles nĩ maraigua ta rĩu. No producer ambecenjie topic itanamĩikia Ĩĩ, tondũ mona nĩ ĩĩ. silence in certain ways mekũigua nĩ hana wendo. Ai, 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 ai. Ndona erigwo ĩkĩra topic ĩrĩkũ? Eh? Ekũmĩkĩra atĩa? Rĩu marĩ. Kana nĩ maĩ ma kĩrĩa mekĩrĩa? Ĩhi. Maĩ ma dispenser yene. Ĩni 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 maĩ ma dispenser yene. Me mũrĩo mũno. Aha! Rĩu bũrũri ndũgĩtũma andũ othe moka kwĩrorera na andũ mendete ũguo rĩu. Oh my God. Ui. Bethe nĩ maandĩko tũrathoma nĩ wega tũrĩ andũ nĩ maandĩko tũrathoma nĩ maandĩko tũrathoma ti kĩrĩa ti ithuĩ tũreka atĩ ta thoma verse 18 rĩngĩ. Verse 18. Ati Goshen family ĩno yamenya ciana ci busy na homework. Akĩrĩ mathaire ka homework. Nĩ mathaa ma homework. Mathaa ma homework matiranyita. Nĩ mathaa ma homework nĩkĩo Ngai ekwenda maũndũ maya. We. Ũka twĩhũnie wendo nginya rũcinĩ. Nĩ hau. Reke twikenie na wendo. Reke twikenie na wendo. Reke twikenie na wendo. Hallelujah. Rĩu tũre twĩ 19. Tũthiĩ 19. 19. Ndĩrenda ũnyite rĩu 19 nĩho hena ki. 19 hena ki. Woo! Mũthuri wakwa ndarĩ mũciĩ. Ona kĩũria nĩ rĩrĩ. Ai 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 ai. Ona kĩũria nĩ kĩmwe. Nĩ athondekagĩra wake ũguo. Zizi kana tondũ rĩrĩ tũĩ kũrathondekera kamwana kanini. Ona ndĩramaka. Kwanja na ndĩramaka. Aramumunyĩra barabara-inĩ na maneiba no mamuone moke mamunge. Kũ ndamumunyagĩrwo barabara-inĩ ona nĩ njũĩ ndaragĩrwo ũũ ndaragĩrwo ũũ na nĩ wega ũrĩa ũtekagĩra mũthuri waku ndũgekĩre mũndũ ũngĩ. Nĩ ũru. Koguo nĩ maĩ make. Maĩ marĩa me mũrĩo maĩ ma kĩrĩa ma kũiya. Maĩ ma kũiya nĩmo tũrarĩrĩria andũ a Ngai. Ĩni, kĩrĩ mo maĩ ma kũiya. Nĩmo maya. Maharagĩrĩrio wega ĩ. Ĩni. Nĩ maheagwo time. Mũtumia ũyũ nĩ ahũthĩrire mathaa maingĩ kũharĩrĩria maĩ maya. Ona tiga ũguo kĩrĩa kĩramakia ndarĩ kuo. Ta athiĩte kũ? Ta thoma athiĩte kũ tondũ nginya arakerwo akome kũu. Ĩ angĩkorwo ũtukũ. Na tafadhali arĩa mathiaga gũkoma kũnyua maĩ. Mathiaga kũnyua maĩ. Kwa maĩ kwa maĩ. Arĩa mathiaga kũnyua maĩ kwa maĩ. Aĩ tondũ mwene maĩ ndarĩ kuo. No maĩ mekuo. Ũmenye mwene maĩ no oke kũnyua maĩ aũkorerere ũkĩmanyua. Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ĩ mwene maĩ angĩũkorwo nĩ ũrĩa kũharĩrĩirio. Ona thĩna ti ũrĩa ũharĩrĩirio. Oke nĩ ũrĩa kũharĩrĩirio. Ũrĩa cino agũtigie. Tiga ũguo rĩu atĩrĩrĩ, niĩ wagaga kũharĩrĩrio nĩkĩ? Niĩ kwanja macukuru marĩa wanjĩkĩrĩire rĩ, matakĩrĩ ma Misiri. Marĩa ũraharĩrĩirie rĩ, maĩ ma Ethiopia. Maĩ ma Ethiopia. Oh my God. Hey, atĩ tacokera verse 19 rĩngĩ. Hi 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 hi. Lakini tũgũcoka gũthoma verse ingĩ ici itathomagwo barũ tũgũcoka gũthoma. Nga tũmenyete gũthoma iria ithomagwo ici itathomagwo tũtithomaga. Ta thoma hau verse 19. Ĩrauga atĩa? Mũthuri wakwa ndarĩ mũciĩ. Nĩ athiĩte rũgendo rũraihu. Koguo nĩ amenyete. Nĩ text amũtũmĩire. Atwĩrĩte amwĩhĩtĩire. Tondũ rauga nĩ mwĩhĩtwa ũrahingia. Amwĩrĩte hĩndĩ agathiĩ no ngakwĩra. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kĩmwana gĩkĩ rĩ, ona gĩtirĩ na gĩa gũtwara ũyũ. Nĩkĩo kĩrarehwo. Ĩĩ, koguo maya nĩ maĩ ma kũiya. Ehe, arabu ĩkauga atĩa? Verse Thiĩ na 20. mbere kuiga atĩrĩrĩ verse 20. Ĩĩ, Rĩu na verse 20. Verse 20 nĩ ya bata mũno. Ehe. Ai, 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 ai. Atĩ? Nĩ athire na mũhuko wake ũiyũrĩte mbeca. Atĩ? Nĩ athire na mũhuko wake ũiyũrĩte mbeca. Na akainũka mũciĩ o rĩrĩa mweri ũkaiganana. Naigua. Hora. Koguo na ti atĩ nĩ mbeca mũtumia araga. Mũthuri ake akĩra mbia. Ti atĩ nĩ mbeca. Thĩna ti mbia. Mũtumia ti mbia araga. Ĩhĩ. Mũthuri akĩna mbia. Ona akĩrĩ wĩra. Koguo ndĩre expect mũtumia o kĩrĩa kĩratũmete kamwana kanini rĩ. Nĩ haha. No na haha maĩ. Tokorwo mwĩna maĩ ndanyuaga maĩ. Tondũ verse 20 yuga atĩa? Verse 20 yuga atĩrĩrĩ. Njokie verse 20. Verse 20 yuga atĩa? Verse 20 yuga atĩrĩrĩ. Nĩ athire. Nĩ athire na mũhuko wake ũiyũrĩte mbeca. Togama. Kũu ena mbeca. Arĩiyũria mũhuko nĩ gĩtonga gĩkĩ. Aiyũria mũhuko. Kũu ena mbia. Koguo thĩna ti mbia. Auga atĩa? Na akainũka rĩ? Akainũka mũciĩ o rĩrĩa mweri ũkaigana. Koguo thĩna nĩ kĩ baruthi? Nĩ gĩkĩ. Nĩ maĩ. Mũthuri ũyũ nena mĩhang'o. One nĩho hau. Ena wĩra mũingĩ mũno. Mũthuri e busy. Ndanyuaga. Na nĩ wega tafadhali. Tekwisha. Andũ a ndia. Hey. Ĩragũtha mwena ũyũ. Ĩragũtha mwena ũyũ. Ĩragũtha mĩena yothe. Nĩ mĩena yothe. Kana nĩ ũthondekagĩra mũndũ waku ũũ. Nĩ ũthondekagĩra mũndũ waku ũũ. Ndagakorwo ũrathondekera andũ angĩ, we ndũmũthondekagĩra. Nawe rĩ. Nawe rĩ. Are you available? Are you available? Tokora ũthiaga mũico wa mweri ũguo ũrathiĩ mũico wa mweri na woka ũgoka wĩ mũnogu. Nake ũyũ wakorwo rĩ, ndarathondeka maĩ wega nĩgetha manyuĩke wega. For the first time. Ndiĩ ndaigua rĩ, tie rĩrĩa wewe. Kwani producer ũtarĩ mwari? Nĩ ũtarĩ mwari, ũrĩa waigua contribute ũguo we. Tondũ rĩrĩ, ta rĩu ũyũ nĩ athiĩ, na harahutie mĩena yothe. Ũyũ nĩ athiĩ. Agĩcoka rĩ, abatiĩ gũkorwo aharĩirio wega. Ũyũ araharĩria kamwana gaka rĩ, aharĩrie ũyũ wathire. Atĩ Martha arauga atĩ hiyo ni kugongewa. Na nĩ kweli by the way, ira kakugongewa hiyo by the way. Tondũ rĩrĩ, ũyũ athiĩ wĩra, athiĩ gwetha mbeca, agoka na mbeca, oke na macuko mangĩ, no tu ũramarĩrwo, mararĩrwo mũndũ ũngĩ. Oh my God. So, bũrũri katwarie wega tuge atĩrĩrĩ. Koguo we watigwo. Ũguo ũrarĩra kamwana gaka rĩ, athiĩ rĩ, agĩcoka rĩ, aroguo. Akore nĩ kware. Ta imagine mũthuri wake agĩũka, amũtũnge harĩa nja, amũmumunye ũguo. Mũthuri wake amũmumunye ũguo. Agĩka Mũthuri ũcio nake koima kũu. Bagi ya mbeca amũkuĩre. Amũgũre igoti o hau nja. Githĩ ndamũmunyire kĩmwana hau nja. Amũmunyire mũthuri hau nja. Na ũmenye ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Ona na tira kĩhũrwo mbica. Na Indo gĩthira- ciaku ndũragio. No nĩwona ndareka ũguo nĩ mũndũ ũngĩ areka. Araharĩria mũndũ ũngĩ no ndaraharĩria wake. Alafu nĩwona ataima hwaĩ-inĩ. Ĩni. Ndakonwo. Ĩ, arabu rĩ mũndũ ta thomo macio rĩngĩ wone ũrĩa ĩrauga. Kwa ndiĩ kana ũrĩa ĩrauga. Ĩrauga atĩa? Eh? Atĩ mũ Boss. atĩ mũ 19. 19 ĩuga atĩa mũthuri. 19. Ah, ona ta thomo twendi no sawa no ũndũ ũmwe. Twendi ĩrauga atĩa? Twendi rĩuga atĩrĩrĩ. Ah, nĩ athire na mũhuko wake ũiyũrĩte Koguo ona mbeca. ndanyuĩte ndukũ nyingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ athire. Ĩĩ nĩ athire. Koguo ithe haha ti hwaĩ-inĩ Ĩni. ũkĩingĩra mairia na nĩ athire agĩthire mũthenya ũcio. Athire mathiĩ No mũthenya akĩrĩ ũcio. rũcinĩ. Koguo ona gũtinakĩa Ĩĩ. ona ndakinyĩte Ĩĩ. no nĩ kũingĩrirwo. Koguo angĩcoka Ahu! gũtuĩke ndege nĩ yamũtiga. Go! Angĩkorwo maĩ hatirĩ dispenser hatirĩ maĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na koguo rĩ mũndũ ena mbeca koguo thĩna wa mũtumia ti mbia Ĩĩ. nĩ maĩ kwa kũnyuo Ĩĩ. nake mũtumia tũmũrie atĩrĩrĩ Ĩĩ. maha kũnyuo maĩ rĩ ũguo araharĩrĩria yangĩ rĩ nĩ araharĩrĩria nĩgetha manyuo arabu ehe Ĩgathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ na akainũka mũciĩ o rĩrĩa mweri ũkaiganana. Ĩĩ, na na ndakena nĩ Regina David ena point. Ĩĩ. Kĩmwana gĩkĩ tũrirwo nĩ gĩtĩ ti kĩũgĩ. Ĩĩ, koguo nona aroya kĩmwana gĩtarĩ kĩũgĩ nena mũthuri wĩna mbia. Na aroya kĩmwana gĩtarĩ kĩũgĩ. Koguo thĩna ta kĩmwana gĩkĩ gĩtirĩ na mbeca. Ĩĩ. No kĩmwana gĩkĩ na tũmũrũga ti kĩũgĩ rĩ. No wega kũmenya nĩ tũraria ũhoro wa ũgĩ ũrĩkũ. Ĩĩ. Tondũ kĩmwana gĩkĩ kĩroyo na gĩgetwarwo kĩrĩa na gĩtirarega rĩ. Hehe na onakĩo to gĩkĩgu. Ĩĩ. Ĩĩ, by the way. Tondũ rĩrĩ. Na nĩguo mũciĩ ũyũ mbeca ti thĩna. Aca. Aca. No nĩkĩo yo kĩmwana gĩkĩ gĩtarĩ kĩũgĩ. Ĩĩ, no gĩtanda-inĩ rĩ nĩ kĩũgĩ. Nĩ kĩramenya gĩtanda. Ĩĩ. Gĩtiritĩte gĩtanda-inĩ. Ĩĩ. Kũnyua maĩ rĩ nĩ kĩranyua. Kĩũĩ kũnyua. Ĩĩ, ona gĩtirarega. Gĩtirarega kũnyua maĩ. Ĩĩ, gĩtirarega maĩ. Ehe. Okay. Agĩkĩmũhenereria na ciugo akĩmũhĩtithia. Atĩ Kai. Agĩkĩmuha na mĩario yake mĩnyoroku. Koguo ona nĩ kũmũboci mũboci. Aruhwo na mĩario. Ona kĩũria nĩ uhaga mũthuri wake ũguo. Nĩ uhaga mũthuri wake ũguo. Tondũ ena mũthuri. Nĩ amũheaga ciugo icio nyoroku. Kana akinyaga ũmwĩrĩte wacererwo atĩa. Wacererwo. Woka kuma kwĩ mahiki maku. Mwaraya ũyũ. Athuri makinyaga thaa cigana ici nĩ cigana ũrakinya. Atĩ he mũndũ ũria kũnyua maĩ kwĩna formula. Nĩ kũrĩ formula. Atĩ Formula ya mbere akĩrĩ ũguo akorire arĩirwo na manemane icio. Atĩ That is the formula of the mind. Already ũguo na ũrĩa gwĩkĩrĩte. Ĩni. Ona tiga ta ũguo. By the way, no me tũtinahutia ha mwĩkĩrĩre. Ona ũrĩa gwĩkĩrĩte rĩ. Tũtinahutia ha mwĩkĩrĩre. Na nĩ ũĩ wega. Ũrĩa gwĩkĩrĩte. Ti ũke ningĩ ta uma mũgũnda. Tacokera rĩngĩ ta gweta hau. Ti wikare ta uma mũgũnda. Rĩu tua we rĩu nĩ niĩ rĩu nĩ niĩ rĩu ndĩraria. Aria hau. Okire kirite. Kwete tugo ũguo na menya kwete mandĩko maugĩte. Okire kirite ta mũmaraya. Koguo ti atĩ nĩ kũrĩa mũmaraya. Ũkĩrĩ ta mũmaraya. Ta. Ti mũmaraya. Nĩ gwĩkĩre ta. Atĩ nĩgetha hote gũ seduce kĩmwana gĩkĩ rĩ kĩũria nĩ gwĩkagĩra mũndũ wake. Kana ĩkagĩra mũndũ wake cia maĩ maingĩ. That's the thing. Tũrĩ ĩgũkinya mũthuri wake ndarĩ ona kĩerwo. Ngwĩciria no ũkorwo akekĩra buibui. Nĩwakorwo na kĩjaketi. Ai. Ai. Mũndũ wa nduthi. Ngwĩciria na reflector ya terazo. Maĩ ti ma gacuba. Ũrĩa mokĩte na ma dispenser biũ maya. Koguo gwĩkĩra nĩ key. Twambire tuona tiũĩ kana nĩũrona. Ambire gwĩkĩra mwĩkĩrĩre wake no akũgucĩrĩria kĩmwana. So meaning no nginya mũndũ waku ũkorwo nĩ mwĩkĩrĩre wake nĩ ũramũgucĩrĩria. That's the thing. Toro ũguo mũthondekere wa kũrĩa kũranyuĩrwo maĩ nĩ tuonire ũrĩa ũthondekete. Macuka kara nĩ kũramata nĩ tona ona to ũguo kamũnungĩre kũndũ kũu nĩ kũranunga wega nĩ gũthondeketwo rĩu to ũguo acoka mwarĩrie ũrĩa araria to no no ũtinde ũkĩarĩria mũndũ ũru atĩ nĩkĩ ndũthondekithagia njuĩrĩ tafadhali hau tiho mũbatiĩ kwaria ũhoro gũthondekithia njuĩrĩ. Reke maĩ manyuo mũcoke mwarie ũhoro gũthondekithia njuĩrĩ maĩ manyuĩtwo. No nĩ ona nĩ ũkũnina nĩ ũkũnina nginya kĩrĩa mung'aro nĩ ũkũnina mung'aro wa maĩ wanjia kwaria ũhoro atĩ ndũrĩgĩte kũndwara kũngũrĩra nguo njerũ. Rĩu nĩ ũkũndũ nĩ gũthũkia. Atĩ maandĩko macio mauga atĩ barũthi 22 rĩ yes o rĩmwe akĩmũrũmĩrĩra ta ndegwa ĩgĩthiĩ gũthĩnjwo. That's it. Koguo ũrĩa mũtumia arĩrie njamba ĩno amũrũmĩrĩra so he ũndũ mũtumia angĩaria mũthuri amũrũmĩrĩre ĩ ĩ he ũndũ na no wega andũ arĩa twararia atumia rĩ waragĩria mũthuri waku atĩa tondũ ko tinda ũkĩmũcunĩra ndagĩkũrũmĩrĩra ekũrũmĩrĩra angĩ na kũu ĩ akũrũmĩrĩra mũndũ ũngĩ na kũu ketwarie ma Koguo rĩ mũthuri mũtumia no ahũre thimũ nginya mũthuri atakinyĩte amwe ũmũthĩ irio harĩrĩirie. Yeah? Nĩwona cabaci iria wendaga? Hey. Tewaceke aranjũria atĩ ũmũthĩ tenyuire kĩ. Hey. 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 So kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ akũrũmagĩrĩra mũndũ waku mũtumia ũranjigua no tũme mũndũ waku akũrũmĩrĩre arĩa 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 korwo nĩ fiancé waku rĩ no warĩrie fiancé yaku wega atĩ arĩrio nĩ andũ angĩ ndangĩarĩria mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa ũramwarĩria so tondũ amwarĩrie ciugo njega na nyoroku amũrũmĩrĩra so nĩ kũramata waragĩria mũndũ waku atĩa to kwagaga gũkũrũmĩrĩra to koraga gwaku tondũ ndwaragia wega Ti t-shirt cia UDA. Handũ na ũmenye yandĩkĩtwo rĩrĩ Kenya kwanza handũ ha mũthuri waku kwanza. Ai. Koguo we ũrahang'ania na bũrũri. Ai. Bũrũri ũgakarigwo Ngai Kenya kwanza. Handũ ha kwako kwanza. Ako kwanza mũthuri waku ndara support thirikari. Atĩ Akore t-shirt ya UDA nĩyo ĩkĩrĩte. Akamenya mũndũ ũrĩa wa mũng'ethanĩro ndekwenda wona njũke. Atĩ nĩ arĩ atĩ gũtirĩ mũthuri atĩ waragĩrio ũru angĩkorwo ndahĩtĩtie. Atĩ? Atĩ hani warĩ atĩ gũtirĩ mũthuri waragĩrio ũru nĩ mũtumia angĩkorwo ndahĩtĩtie. Koguo ahĩtia ũbatiĩ kũmwarĩria kana ũbatiĩ kũmwarĩria wega. Thimo 15 mũhari wa mwandĩko maugĩte atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndeto ciugo cia ũhoreri ihoreragia marakara. So koguo no akorwo arakarĩte no ciugo iria ũkũmwarĩria no ihorerie marakara kana ciambatĩrie marakara. So koguo angĩkorwo nĩ mũrakarĩtie ũmwarĩrie cia marakara ndũnahoria nĩ gũthũkia wathũkia. So no akorwo mũrakaranĩtie ndũmwarĩrie ciugo horeri nĩgetha mwaranĩrie na nĩgetha nginya mũgĩcobu ũndũ ũcio. That's the thing. So koguo mũndũ angĩkorwo mũkũhĩtanĩtie rĩ tiguo ũbatiĩ kũmwarĩria ũru. In fact hĩndĩ ĩyo nĩguo ũbatiĩ kũmwarĩria wega tondũ nĩgũbatiĩ mũndũ ũmwe kũnyiha. Bũrũri tũkorwo twĩnaye haha show atĩ gũtuĩke gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnyiha gũtirĩ show ĩngĩthiĩ na mbere. The same case angĩkorwo mũtumia kana mũthuri gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnyiha ũmwe wao ma no nginya angĩrutĩra nyihe nĩgetha kũrũgame. That's it. Kana nĩ ahĩtĩtie onokorwo nĩ amenya ũyũ nĩwe ũhĩtĩtie he ũmwe ũbatiĩ gũcarenda na nyihe nĩgetha kwagĩre. Kwaga ũguo mũtingĩiguithania atĩ nĩwe aranjĩkirie ũũ nake rĩu aca. That's it. Tarĩkia hau barũthi. Kĩrĩkia hau. Ei, Ngai. By the way, nĩ tũgĩcenjirie topic kĩ no ũndũ Ngai akĩrĩ mwega. Verse 22 atĩ rauga atĩa? Verse 22 ĩkoiga atĩrĩrĩ o rĩmwe akĩmũrũmĩrĩra ta ndegwa ĩgĩthiĩ gũthĩnjwo kana ta thwariga ĩgĩtonya kĩana-inĩ kĩa Yes. That's it. Rĩu nĩguo bũrũri gũkũ gũthũkire atĩ ndangĩarĩrio wega mũhĩtanĩtie Rangĩrĩire mũhĩtanĩtie. Ĩ, kamũgũcũbu atĩa? Ĩ, by the way. Ĩ, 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 nĩ mũhĩtanĩtie. Ĩ. Mũgũcũbu atĩa? Tondũ nĩgetha mũcũbu rĩ, no nginya kũrĩgĩa ũmwe ũkwaria wega. Ĩ. No nginya kũrĩgĩa ũmwe. No nginya kũrĩgĩa No nginya kũrĩgĩa ũmwe. Kwaga ũmwe kwaria wega rĩ, mũgũtinda harĩa. Sure. Mũkora nĩ mwaikara kahinda. Na mwang'ang'ana. Na rũbarothi nĩ njũĩ no njũrie atĩrĩrĩ, nũ ũbatiĩ kũnyiha? Gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ kũnyiha. Sure. That's the thing. Tondũ ĩkorwo nĩ wendete gwaku, no ũnyihe. Kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. True. Nĩgetha kwambe kwagĩre, Ĩĩ. mau mangĩtwaragĩrie baadaye. Yeah, sure. That's the thing. Haya, arabu ehe. Nginya akaya gũthecwo. Atĩ, uu, atĩ. Nginya akaya gũthecwo ini mĩguĩ. Akahana ta nyoni ĩguthũkĩte mũtego-inĩ. Igua. Ĩtekũmenya ona hanini atĩ ũndũ ũcio no ũmĩrute muoyo. He ma, atĩ, rĩu, o, ciugo iria aria, mũguthũkĩre ũrĩa aguthũka. Ndarenda kũmenya. Nĩ kwene kana ti kwene. Ka maĩ maya nĩ mene kana ti mene. Arabu bacio ũngĩ wĩtwo barathi. Tũkĩrĩkĩrĩria hau. Ĩyo ĩngĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ. Ĩkoiga Na maandĩko matũire o haha. Ĩĩ, maandĩko maya matũire o haha. Ĩĩ, na nĩkĩ andũ matamathomaga? Nĩ ithuĩ tũtathomaga. Nĩkĩ andũ matathomaga maandĩko maya? Ha? Ha? Atĩrĩrĩ, ariũ akwa, ta thikĩrĩriai, tegai matũ mũigue ũrĩa ngũmwĩra. Ĩĩ, tegai matũ. Ehe, thiĩ na mbere. Tegai matũ mũigue ũrĩa ngũmwĩra. Ha, tũkĩrĩ 25. Ĩĩ, haha nĩho ha bata rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, rwo atĩa? Ha, rwo atĩrĩrĩ. Producer anga nĩ arathiĩ kahora. Ehe. Okay. Mũtikanareke ngoro cianyu irũmĩrĩre mĩthiĩre yake, kana mũingĩre njĩra-inĩ ciake. So kwĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu tũratarwo. Tũkerwo atĩ ũcio ũramũhĩngĩca, mũtikanareke ngoro cianyu ciũre. Tondũ kĩambaga kũra nĩkĩ? Nĩ ngoro. Ta thoma nĩkĩ kĩambĩrĩrio? Mũtikanareke ngoro cianyu irũmĩrĩre mĩthiĩre yake, kana mũingĩre njĩra-inĩ ciake. Koguo nĩkĩ kĩrarĩrio? Nĩ ngoro. Tondũ kĩrĩa kĩũraga nĩ ngoro. Kana reke ngoro ĩke atĩ, arabu mũkerwo atĩa rĩu? Hau nĩho tũratarwo. Tũkerwo atĩa? Nĩ andũ aingĩ arĩkĩtie kũrũnda. Koguo nĩwona ũyũ? Ũyũ nĩ ingĩ towe. Mũtumia ũyũ waharĩria kũu athondeka, towe tu ũthondekeirwo wega. Ira Njoroge ĩrarĩ mũthondekere wega. Ĩtwo mũthuri nĩ agĩthiangaga. No, ndakorwo mũciĩ. Koguo nĩ ingĩ, atĩ tũro, tacokera hau, atĩ 26 erwo atĩa? 26. Ĩĩ. 26 ĩroiga atĩrĩrĩ. Nĩ andũ aingĩ arĩkĩtie kũrũnda. Koguo kĩrĩa kana nĩ agũithagia andũ. Kũrũnda gũkũ no amenya nĩ agũithagia andũ. Ehe. Arĩa oragĩte nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno. Atĩa? Arĩa oragĩte nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno. Kumbe gĩtanda gĩkĩ kĩgemetio nĩ gĩa gĩkuũ. Nona gĩtanda gĩkĩ kĩgemetio ũguo nĩ gĩa gĩkuũ. No na ciugo icio ũrerwo ũkaigua atĩ ndũngĩenda kũigua mũndũ ũngĩ nĩ cia gĩkuũ. Gĩtanda kĩu kĩna marangi macio ma Misiri na itambaya ci Misiri arũndĩte ingĩ. Nĩguo maandĩko marauga arũndĩte ingĩ na akoraga ingĩ. Tũkerwo atĩa verse ya mũico? Verse ya mũico ũroiga nduma na nũti? Nĩ tikĩ na nũti. Ũrĩa tũraburwo rĩ. No tũrĩa tũburwo rĩrĩa rĩ. Bũrũri niĩ ũrakĩra maũndũ marĩa ngwaragia ũmũthĩ. Maũndũ ma kĩrĩa marĩa ma kĩrĩa haha. Niĩ ngoka kwaria maũndũ ma kĩrĩa. Na topic twage boco tũcenjie. Nyũmba yake nĩ njĩra njariĩ ya gũthiĩ mbĩrĩra. Atĩ? Nyũmba yake nĩ njĩra njariĩ ya gũthiĩ mbĩrĩra. Koguo nyũmba ĩyo waingĩrio. Nyũmba yake. Nyũmba yake. Nĩ njĩra njariĩ ya gũthiĩ mbĩrĩra. Nayo yerekagĩria andũ nyũmba-inĩ cia gĩkuũ. Nyũmba ya? Nyũmba yake. Tondũ nĩ ngũtwarwo kĩ? Nyũmba yake. Nyũmba yake. Nyũmba yake nĩ nja. Ndiuga ya mũthuri. Ndiuga nyũmba yake. Nĩ njĩra njariĩ nyũmba yake. Hena nyũmba ĩyo ya mũthuri na hena nyũmba yake. Rĩu ĩyo nyũmba yake arakũingĩria nĩ njĩra njariĩ. Tondũ nĩ kĩgerangagwo nĩ andũ matũra kũ makĩgerete na ĩkũingĩragĩria nyũmba ingĩ cia gĩkuũ. Kũu nona maĩ maratwara mararĩkĩria mũndũ kũ? Gĩkuũ-inĩ. Na ndiũĩ kana andũ nĩ mamenyaga ũguo. Ti niĩ ndauga. Tũthomere ngĩ vacio ndĩkie barothi. Niĩ ndikwaria rĩngĩ. Na ndingĩongera makĩria hau. We hĩ, yani twarĩkia na gĩkuũ. Tũgĩthomeire maĩ maya makaga atĩa? Maĩ maya noguo mekaga. We. Tũrĩkie na hau. Nayo yerekagĩria andũ nyũmba-inĩ cia gĩkuũ. Yes. Yerekagĩria andũ nyũmba-inĩ cia nyũmba ĩyo waingĩra yerekagĩria andũ. Nĩ slaughter house. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũingĩraga kũu aga survive. Ĩĩ, koguo imagine aroraga no agatigwo ho. Ĩtiguo ndarigwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ. We wĩra wake nĩ kũraga. Nĩ kũraga, we aratigwo ho. Na mĩtego yake nĩ tũigua ũrĩa ĩna cama. Ahetwo agenda, we nĩ kĩgongona kĩa ngoma. Ahetwo agenda ya kũraga destiny cia andũ. Ahetwo agenda ya kũraga destiny cia andũ. That's the thing. Ahetwo agenda. Koguo e hau we, ndarakua we, no nĩ aratũma angĩ makue. Na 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 no gabũrũthi ndikana wanyitwo ũrĩa maandĩko mauga. Many strong men. Ndaroraga andũ ũguo, aroraga andũ arĩa karau. Agũithagia. Andũ arĩa karau? Ĩĩ, no aragũithia. So tondũ nĩ destiny cia arĩa arageria gũkinyĩra, akanina destiny cia andũ, akamoraga. No we agatigwo, na aratigwo na mũthuri wa wake. Ĩĩ, mũthuri wake tagĩthiĩte. Akĩona mũthuri? Ĩtho nĩ agacoka. Ĩĩ, nĩ agagĩcoka. We hena assignment ĩrĩa mũthuri atarĩ kuo arahingia. Ĩĩ. Na akoraga andũ. Na we ndarakua. We ndarakua. Maĩ matithiraga, no kũnyua manyuagwo. Ĩĩ. Barothi nĩ nguga Ngai aratũteithia na atũkinyũkithie. Ũhoro wanakinya hau. Nĩtũhotanĩre. Kaba kũgũa moko-inĩ make. Moko-inĩ ma Ngai metha nyingĩ na nĩ atũhagĩra na agatũririkana. Na nĩ watha. Na nĩ angĩkorwo ndĩronete he handũ ũrorĩte by the way. Tamaka nĩ watha. Tondũ andũ nĩ aingĩ morĩte. Ĩni. No harĩa gũtoĩo. No kũrĩa tũtoĩ. Aha, 80%. No tamaka Ngai nĩ watha na nĩ akwendete. That's it. Rĩu ona ndĩraigua atĩrĩ, maĩ macio mene morĩ, tũkũmera atĩa tũu no maratwĩrorera? Nona? Nona maĩ maya? Twarĩrie kwa maĩ rĩu. Kiri kiri kĩa. Barĩ kũmũgĩte atĩrĩrĩ, kageri kĩrĩa nona irima rĩrenjagĩra mũndũ ũngĩ, barĩ kũmũgĩte nowe onawe no rĩo ũgũaga. O ũguo ũrenjera andũ arĩa angĩ, noguo nawe ũgũaga. So o ũguo ũroraga andũ arĩa angĩ, noguo nawe ũgũkua. No no ũguo ũreka atĩ, noguo nawe ũgũkua. Tondũ mũico mũico wa moraga rĩ, onawe ũgũkorwo hau. Irima rĩu ũramenjera. Marĩ kũmũgĩte wenjera mũndũ rĩngĩ irima rĩ, onawe ũgũa hau. That's the thing. We. Bũrũri, reke tũhoe. Ndingĩaria rĩngĩ. Mwathani tũgũtĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ watwarĩria na njĩra nene, na njĩra magegania Mwathani, tũteithie, tũgũtaũkwo makĩria, tũhe ngoro cia gũkwenda makĩria, kũrĩa Mwathani twanora njĩra ciaku, nĩ twahoya tha, na twahoya mũthamaki gũtongorio na kũhotanĩrwo nĩwe. We nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe ũhoti witũ, nĩwe magegania maitũ. Kwĩna andũ maigua kiugo gĩkĩ, mataũkwo nĩkĩo Mwathani. Reke mũthamaki gĩcenjie mĩtũrĩre yao, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani nĩ ũgũtũhotanĩra. Tũteithie mũthamaki wa thayũ gũgũtaũkwo, tũteithie mũthamaki wa thayũ ona kũrũgama na kĩo gĩaku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Aya nĩo mahotanĩra matu-inĩ mao, nyũmba-inĩ ciao, ciana-inĩ ciao, ona maũndũ mao. Twarie wega waku na ũhoti waku na tha ciaku. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 We. Kĩu nĩ Ngai ũgũbangĩte. Kĩu nĩ kĩu nĩ kĩtuga kĩa roho kĩu. Kĩu nĩ kĩa roho. Mũndũ wakĩigua. Mũndũ wakĩigua. Ũcio nĩwe mũũru. Kaba ũrĩa ũtanaigua. Ta maandĩko maugĩte ũrĩa ũĩ na ndekaga akahũrwo iboko nyingĩ. Ũrĩa ũtoĩ na ndekaga akahũrwo iboko nini. Guothe kwĩna kũhũrwo. Koguo ndũkanetetere atĩ atĩ rĩu atĩ rĩu we. Kũrĩ ona iboko. Guothe kwĩna iboko. No rĩu we werwo ũguo, rĩu we nĩwe mũũru. Na we ũrekorete hau tha cia Ngai nĩ nyingĩ na Ngai no akwendete na ndũgakue ngoro. Ta maka Ngai nĩwe ũkũhotanĩra. Imagine. Na tuo tũmwana tũtũ tũtarĩ ũgĩ. Tũ tũrahĩngĩcwo. Menyerera mũtikanatahwo. Ĩĩ. Ta ũcio. Ngai arotũhe ũgĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Ngai arotũhe. Koguo tuona kĩrĩa tũrabatara mũno nĩ ũgĩ. Ĩĩ. Na ũmenye no ũkorwo na mũndũ mũnene Ĩĩ. ũhana kamwana kau. Yes. Ũtarĩ ũgĩ. Kamwana tuge no reference. Yes. Ĩĩ, tũkũ mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Ũrariba o ta kamwana kau. Ĩĩ. Tondũ waga ũgĩ ũhana o tako. That's it. Ĩĩ, no ũtahwo onawe. Gosh. Kĩhunjio kĩu rĩ. Atĩ We. atĩ gĩatwarĩria ithuothe. Ĩĩ, ithuothe. Gĩatwarĩria ithuothe tũhikĩte tũtahikanĩtie Ĩĩ. tũrabanga kũhikania Ĩĩ. ithuothe ũkahutio mũtumia ũkahutio mũthuri ũkahutio mũirĩtu twahutio ithuothe. Ona ũrĩa ũtatuĩte matua ma gwĩka ũguo. Ĩni. Tondũ no atue. Ĩni. Ĩni. Nĩ tũrĩ mũcukani no arorũra. No atue. Onake nĩ awonwo atanatua. That's it. Rĩu hatirĩ bata wa gũgĩtua rĩu. Ĩĩ. Wow. We, na by the way mũshare link ĩno rekei Yes. andũ othe mamenye kĩrĩa twaria ũmũthĩ. Yes, yes, Rekei yes. makĩigue nĩgetha andũ mathome tondũ wĩra witũ nĩ gũthomithania tũkaga haha gũthomithania. Yeah, yeah, Ĩĩ, yeah. tũkaga haha gũthomithania That's reke the mũndũ thing. wothe akinyĩrwo nĩ link ĩno mĩikie ngurubu-inĩ iria ciothe ũngĩhota reke ũhoro ũyũ ũkinyĩre Ta maka ũngĩteithia Tondũ nĩ mũndũ ũngĩ. maandĩko. Ta maka ũngĩteithia mũndũ ũngĩ. Ũngĩrorire. ta imagine maya nĩ maandĩko nĩ ithe ndamathoma koguo andũ aingĩ matimoĩ Yes. reke mamaigue. Nĩma. Ĩĩ. Nĩma. Watu wa kugongeana hata warushiwe link. Warushiwe link hao. Ĩĩ. Na tafadhali usikubali kugongewa. Usikubali kugongewa. Ndũgakĩoe bagi ũthiĩ. Ĩĩ. Ũtige ũkĩgongerwo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wega ndũgagĩtĩkĩre rĩu Ĩno nĩ ningĩ. seminar tuma by the way. Ĩĩ, by the way nĩ seminar. Ĩĩ. We. Rĩu tũtiũĩ seminar ĩno yuma ya married, singles, Yuma couple. nĩ ya combined. Open to all. Open to all. Open to all. Plus 18. Wow. Plus 18. Ĩĩ. No ũmĩshare nginya Facebook. Ĩĩ. Link ĩyo. Yes. Share everywhere. Yes. Nĩgetha ĩteithie mĩciĩ. Tĩrauga no ngũ-share to my groups. Maikĩ Facebook share handũ hothe. But ona ũrĩa wa share. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũmũthĩ share. Ũmũthĩ share. To at least 10 people. Mũikĩirie andũ anini makorwo marĩ andũ 10. Ĩĩ. Meyũrie maĩ maya ma dispenser ene nĩ marĩkũ? Maĩ maya ma Maya dispenser. marakwerekeria gĩkuũ. Ĩĩ, nĩ marĩkũ? Nĩ mena cama Ĩĩ. no mararirie gĩkuũ-inĩ. Nĩ mega ĩ. Regina David yarĩ na mbara. Ĩĩ, ithako ĩ. Ĩĩ. Wewe arenda kũrehe mbara ĩ. Tuge tũrarĩria ithuothe haha. Ĩĩ, haha nĩ mũndũ wothe. Haha nĩ ithuothe. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa mũndũ Gĩkĩ wothe. nĩ kiugo gitũ ithuothe. Ĩĩ. Eh. Wow. Namba ya Reverend nĩ ũndũ wa we gũtũma offering ĩ hau screen-inĩ yaku 0726 511 792 0726 511 792 ĩyo nĩyo kũhũthĩra gũtũma offering yaku. Ndĩrakenire ira ndĩretĩtie arũme atano a US. Ah? Ĩĩ, Ĩĩ, tondũ by the kwĩna way, atumia ndĩronire. marangora inbox. Yes. Makanjia hau ndũkambe gũtwĩkĩra ngurubu-inĩ. Tũrĩrie kana kwĩna arũme me single US. Ĩĩ. So far ndĩna arũme atatũ. A US. Atiriri marakingora ndĩrona marangora oh, good morning I'm so and so from USA. Watano wameenda. Wone mũndũrũme. Oh, wow. Watano wameenda. Wow. Thank you. I saw your post nikasema nijaribu bahati yangu. We That's fix it. the nation. Marauga gũtirĩ na andũ. Haiya. Andũ marauga gũtirĩ na andũ. Kwĩna atatũ rĩu monekete US. Ĩĩ. Ĩĩ. Imagine. Ndakena mũno. Ũmũthĩ nĩ ndakena mũno. I am happy. Ngereci wa werũ. Ĩĩ, ũmũthĩ twakĩaria wega. Ĩĩ. Gĩkĩ kiuma kĩa roho, ndiuma nginya na nũti. Ĩĩ, na twaburwo ũtatuma nacio. Ĩ, by the way, twaburwo ĩ, ona bacigita kĩmenya cioka atĩa? Ĩĩ. Ona ũtakiuma na matangatho ũmũthĩ. Ĩĩ, ma ndakwĩra. Rĩu producer no no egũtũcenjeria kũu. Ĩĩ, rĩu thĩna rĩu andũ acio atatũ ndagweta rĩu nĩ njũĩ ngũgio ma. Ũũ, Nona yule ngũgio. cia ndĩmũcarie. Nengera kĩrĩa kĩu. Atĩ? Aria ndĩmwethe. Atĩ barũthi njetha. Anyway, reke tũrĩhe mbiru nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Thank you mũno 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 nĩ ũndũ wa wĩroreri wanyu. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, arĩa wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa mũraka. Nĩ njũĩ nĩ mũraka Kenya, nĩ mũraka ma apartment, kũrĩ makanitha marakwo, kũrĩ mathibitarĩ na mabengi marakwo, kũrĩ andũ maraka ma petrol station, kũrĩ andũ maraka ma apartments na maburati ma gũkomborithia, kũrĩ andũ maraka ma universities, macukuru, kũrĩ andũ maraka mĩciĩ yao ya gũikara gũkũ Kenya. Na nĩ njũĩ o mũndũ wothe nĩ egũkinya harĩa hegwĩkĩrĩrwo terrazzo. Wona wakinya hau no nginya ũhũrĩre andũ maya megwĩtwo Express Terrazzo Center. Nĩ gũbatara kũmahũrĩra, makoragwo harĩa itũra rĩa Eastern Bypass area ya Kamakis, harĩa mbere biũ nĩ ũkuona signboard ciao. Wona wahĩtũka thibitarĩ mũnene wĩtagwo RFH Hospital, hau mbere nĩ ũkuona signboard ya Express Terrazzo Center. Andũ acio nĩ ũgũbatara kũmahũrĩra tondũ one, nĩ qualified gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ na nja wa nyũmba yaku, stairs inĩ, baranda, corridor, ũndũ ũmwe na kũrĩa ka harĩa ũpakaga ngari kana parking area, compound-inĩ yaku na handũ hothe. Koguo angĩkorwo nĩ ũraka tamaka no nginya ũbatare terrazzo. Mĩako yothe ndakũgwetera gũtirĩ mwako ũtarabatara terrazzo, nginya ũcio waku wa gũikara. Onawe ũtarĩ wamĩkĩra na nĩ wakire, nĩ ũrabatara gwĩkĩra tondũ nĩ ĩrĩ ka warmth keho kega na ndĩrĩ heho. Na nĩ ũkũhũra namba ĩno 0798 333 000, 0798 333 000 ĩ hau screen-inĩ yaku. Hũra namba ĩyo kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, mena mabundi a gũgwĩkĩra installation na rori ya gũkũrehera materials nginya site-inĩ yaku. Actually nĩ mendagia materials, koguo ũngĩkorwo na mabundi maku no ũtũmane materials hona nĩ megũkũrehera, na ũngĩkorwo ndũrĩ na mabundi nĩ megũgwĩkĩra installation. Namba yao nĩ 0798 333 000. Ũngĩmahũrĩra uge wa maigua gũkũ, nĩnjũĩ nĩ ũkũheo discount njega mũno makĩria. Nĩngwenda gũgũtwara kũrĩa mwena wa no itano kuu kwa Express Terrazzo Center tondũ nĩnjũĩ no ũkorwo nĩ ũgiĩkĩte kũrĩa ũkũiga document ciaku, nĩnjũĩ wanate document cia bata, nĩnjũĩ document ciaku cianora, nĩnjũĩ cianaurĩrwo, ona rĩngĩ cianahĩa. Cianoywo nĩ ciana makaci misplace ũtekũmenya, rĩmwe na rĩmwe nĩ gũkorwo ũtarĩ na handũ hega ũngĩciga. Mathandũkũ marĩa tũikagia ma mabati ti ithandũkũ safe, tondũ mwana no aikie guoko na arute. No wĩige kabati ĩrĩa twĩtaga kabati nene, mbĩa ĩingĩre na ĩrĩe. Mwaki nĩ ũkaga kana mbura, indo ciaku igatuĩka atĩ nĩ ciahĩa kana nĩ ciahĩa. To save maũndũ macio mothe no ũgũre safe box, nĩ tondũ wa mbere safe box ĩno ndĩingĩraga maĩ, ndĩngĩhĩa, kĩndũ gĩaku kĩ haha thĩinĩ gĩ safe. Ĩna cabi igĩrĩ na ĩna digital lock, nĩ ũgwĩkĩra password. Wanyita ũhoro ũcio? Na toro ũguo tu, safe ĩno tũrakũrehera nginya mũrango-inĩ wa gwaku, irregardless ya kũrĩa ũroima kana kũrĩa ũretio rĩ. Safe ĩno ndĩrĩ na goro na kwĩna sizes ciothe iria ũngĩbatara cingĩiganĩra A4 size kana kĩndũ kĩngĩ oro gĩothe. No wĩikie document oro yothe ĩrĩa ũtarenda interview nayo thĩinĩ wa mũciĩ ta title deed, logbook, certificate cia cukuru, certificate ya kĩhiko na document ciothe cia bata, passport, visa, everything ihingagĩrwo haha, na no itũre hau mĩaka na mĩaka na ndĩthiginaga, koguo kĩndũ kĩu gĩtingĩtuĩka wet atĩ nĩ point kana ũkore nĩ gĩathũkire. Aca, tondũ yakĩtwo na indo cia goro na ihiga na components cingĩtũma ĩtũrie kĩndũ kĩu gĩaku gĩtarĩ gĩagĩa na ũgunyu wa mũthemba oro wothe. Ũngĩbatara safe box ĩno, na kwanja hĩndĩ ĩno ya Valentine kwĩna discount, nĩ wega kũhũra thimũ thaa ici nĩgetha ũreherwo ona rũciũ 0798 008 008. Kwanja ũngĩgũra uge ũraiguire kĩbindi-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Thursday, nĩ ũkũheo discount ya mwanya mũno. Especially kwanja ũngiuga atĩ wĩiguire hĩndĩ ĩrĩa kwaragia ũhoro wa maĩ. Atĩ nona mũthenya ũrĩa wa maĩ mene. Nĩguo ndaiguire. Rĩu koguo ngiuga waiguire mũthenya ũyũ kana show-inĩ ĩno, nĩ ũkũheo discount ya mwanya mũno makĩria. Hũra thimũ ya 0798 008 008 wĩtie safe box nayo, na namba ĩyo nĩ niĩ ũkũnyita actually nĩgetha ngũtũmĩre safe icio ciothe, details ciothe, nawe uge harĩa tũgũkũrehera na nĩgetha ũreherwo nginya ho. Koguo atĩ maĩ maigwo safe box. Rĩu nĩ ngocũrirwe. No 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 baina no no maigwo nginya mwene wa kũmanyua rĩ oke. Mahingĩrwo hau. Anyway, so that's good. Koguo mũndũ ũtetĩtie safe box, nĩ andũ aingĩ haha nĩ magũrĩte safe box. Ndwarĩte safe box ngatwara Naivasha, ngatwara Naikuru, ngatwara Kirinyaga, ngatwara nĩ ciendetio kũndũ kũingĩ mũno mũno makĩria. You need safe box. Macukuru nĩ marabatara safe box, mathibitarĩ nĩ marabatara safe box, ona makanitha nĩ marabatara safe box nĩ ũndũ wa gũikia document cia kanitha gatagatĩ ka institutions ingĩ irabatara safe box ici. Koguo nĩ ũkũreherwo nginya mũrango-inĩ wa gwaku na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Now, Kitengela is an interesting place tondũ Gĩtengera nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno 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 makĩria. Gĩtengera nĩyo taũni ĩrĩa nene kana itũũra rĩrĩa inene rĩkuhĩrĩirie Konza City. Koguo no tugire nĩ ta bedroom ya Konza City. Na Gĩtengera ndigwĩciria he bengi gũtarĩ Gĩtengera taũni. Gĩtengera KAG University nĩ njake, Uma University nĩ njake, East Africa University nĩ njake, Islamic University nĩ njake, hena proposed University, International Leadership University, hena proposed Tangaza University, hena KCA University nĩ njake, hena proposed Kampala University, gatagatĩ ka university ingĩ irĩ na makoleji. Kwĩna international schools ta Oloika International School gatagatĩ ka macukuru mangĩ. Kwĩna mathibitarĩ ta St Paul's Hospital, hena St Paul's University Hospital, hena thibitarĩ ta Caregivers Hospital. Kwĩna mathibitarĩ ma mĩthemba yothe na macukuru ma mĩthemba yothe. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno makĩria. Harĩa ũraingĩra nĩgetha ũthiĩ mũgũnda ũratiga mall ĩrorete kũrĩka ĩretwo Riverine Mall. Hau mbere nĩho ũrakora Caregivers Hospital. Ũtanakinya KAG University 200 meters ũkaingĩra ũgathiĩ just 4 kilometers ũgakora mũgũnda mũthaka mũno ũtarĩ na mburoti nyingĩ ũhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University. Itũra rĩngĩ rĩa mwanya rĩa magegania, mũgũnda ũngĩ appreciate na ihenya mũno makĩria. Tũrawendagia 1.4 million, no nĩ ũndũ wa mweri ũyũ wa wendo tũrawendia mirioni 1. Ũrĩhe installment ya mĩeri 8 thutha wa kũigĩrĩra deposit ya ciringi 200,000. We nawe ũrenda kũgũra cash nĩ 950,000, ũrĩhe deposit ya 200,000 na icio ingĩ ũrĩkie within 3 months nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ wa cash. Angĩkorwo biũ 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 ndwakĩte, haha nĩ handũ hega ha gwaka mũciĩ wa gũikara, very accessible kũrĩ mũndũ wothe ũraruta wĩra taũni, Isinya, Gĩtengera taũni and everywhere. Gĩtengera civil servants aingĩ nĩ makĩte kũu mĩciĩ yao ya gũikara. Gĩtengera nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa retire. Gĩtengera nĩ kũndũ gũkoragwo gũkũrĩte, kwĩna iganda nyingĩ mũno gĩũka gũkinya Isinya, na mĩako mĩingĩ na mabiacara manene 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 mũno. Kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ya makanitha ĩrĩa wonaga ĩtigagwo hatuĩka haha nĩ gakwo kanitha ĩno, haha nĩ gakwo kĩna. Nĩkĩo ũraigua nginya kwĩna proposed universities nyingĩ ũguo, tondũ rĩrĩ nĩ itũra rĩrakũra na njĩra nene mũno makĩria. Gũthiĩ Gĩtengere wĩ Nairobi nĩ ta kũbucia kwa ritho nĩ ũndũ wa expressway na kajamu karĩa gakoragwo Gĩtengera thĩinĩ kanenehete nĩ ũndũ wa kũndũ gũkũ ũrĩa kũrakũra mũndũ witũ. Rĩu tondũ mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na ti nyingĩ, niĩ nĩ ngwenda mũndũ wothe ũraiguithĩka kũndũ gũkũ no agũre, na mũndũ wothe wiguaga nĩ arenda kũndũ angĩaka kũndũ gũkũru na kwĩ hakuhĩ na Nairobi angore inbox-inĩ yakwa. Nĩ ngũkũhe itũmi nyingĩ iria cingĩtũma ngũhe plan ya kũrĩha ĩra work, na njoke ngũhe itũmi nyingĩ iria cingĩtũma ũgũre mũgũnda ũyũ, tondũ one, naigua no wake mũciĩ wa retire, kerĩ, no igua mũgũnda ũyũ ũhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University, koguo ona ũngĩaga gũkorwo ndũgaka, this place will appreciate within shortest period of time. Hĩndĩ ya university ĩyo gũka yambĩrĩrie gwaka, believe you me, onakorwo ndũgakorwo kĩenda gwaka, nĩ ũga feel impact, tondũ nĩ ũkaigua ũkĩhũrĩrwo tũthimũ ũkĩũrio kana no ũneane kĩa kĩu gĩaku nĩ mũndũ ũrenda gwaka hostels, nĩ mũndũ ũrenda gwaka apartment, nĩ mũndũ ũrenda gwaka anything else. Kau niĩ nĩ wega ngwĩre, ĩtagwo Eliezeri Gardens, Kitengela. This is a very prime place. Ndigetie mburoti kadhaa. In fact nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũgũnda ũyũ. Koguo kũu nĩ ũraiguithĩka biũ biũ biũ, nĩ wendaga kĩndũ Kenya kĩa retire, nĩ wendaga handũ Ũgoka gũikaraga na ciana ciaku. Nĩ wendaga handũ ũngĩnengera mwana waku ake immediately na ndacokie. This is one place tũgũgũtwara any day of the week ũthiĩ wone. And believe you me, wona no nginya ũkagũra. Haha ti harĩa wonaga ũkambia kwĩyũria ciũria. Haha ũrona na ũkagũra. Ndigwĩciria he mũndũ ũtwarĩtwo athiĩ ona akaga kũgũra. Koguo nĩndĩramenya nĩ ha ndĩrakwĩrĩra. Na haha nĩ harĩa keragwo nĩ kanyamũ kanini karabatara ũtue matua na ihenya tondũ gathira ndũkona kangĩ tako. Nĩ andũ aingĩ mũno mahũrire thimũ makĩnjĩra bũrũri rĩu nĩkũ Kenya mũndũ angĩgũra handũ angĩaka. No na ĩkorwo wĩna kĩũria ta kĩu ta ngora inbox immediately ngũbange o rĩu tene hatanathira. Ndĩrenda woe namba ĩno yakwa. Ona ndikũheana namba ya Alfred, ngũheana namba yakwa. Nĩgetha ũngore inbox ngwĩre bata wa kũgũra handũ haha na ngwĩre nĩkĩ kĩratũma njiguithĩke atĩ ũke wake haha. 0798 008 008 0798 008 008. Ngwenda ũngore inbox angĩkorwo ndũrabangĩte nĩngũkũhe mechanism na gacĩra kega korĩa ũkũhota kũrĩha ona deposit ĩyo. In fact no ũngĩkorwo wĩna 100 rĩ no ũrĩkie. Rĩu rĩngĩ wanina ta wiki ĩmwe kana igĩrĩ rĩ no ũrĩkie. Ngũhũthĩrie wĩra wa kũrĩha deposit ĩyo. Na ũrĩhe 100 wiki ĩno, rĩu rĩngĩ wiki wiki ĩrĩa ĩngĩ ona kana ĩyo ĩngĩ. Ngũhe ka mechanism kega ga kũrĩha, mũndũ witũ no ngene ingĩigua arata aitũ kana mũndũ wĩ haha nĩegũrĩra handũ haha, nĩ tondũ nĩngaigua ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu mũno. Ngĩmenyaga atĩ wagũra handũ ũngĩaka mũciĩ, ngĩmenyaga wagũra handũ hangĩ appreciate na ihenya, ngĩmenyaga wagũra gĩtengera. The fact that wagũra gĩtengera, I will feel happy. To gĩtengera nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũrakũra. Na nĩ njũĩ gũtigagũconora. So oya namba ĩyo ya 0798 008 008 wĩgwatĩre itũũra rĩu rĩgwĩtwo Gĩtengera. Ũroima Nairobi ũkaingĩra Mombasa Road, ũkaingĩra taũni ya Gĩtengera, ona ndũmenyaga ũkĩmiuma. By the way, kuma CBD ya Gĩtengera kũingĩra handũ haha is less than 15 minutes. Na nĩ ciraingĩha nĩkĩ? Tondũ kwĩna congestion ya ngari barabara nĩ ũndũ wa ũrĩa kũndũ gũkũ gũtuĩkĩte busy. Hau ũraigua ũraingĩrĩra hau thutha ũratiga ma estate manene. Ta rĩu thibitarĩ ũyũ wa Caregivers, thutha waguo nĩ estate nene mũno yakĩtwo ma apartments. Haha he the proposed not proposed, haha he moro ĩrorete kũrĩa ĩkeretwo Riverine. Thutha wayo nĩ estate nene mũno yakĩtwo manyũmba ma gũikara. I mean, this is one of the prime places ũngĩigithia thĩinĩ wa Gĩtengera na njiguage ngoro yakwa ĩiganĩire tondũ nĩ ngũmenya nĩ wathire kũndũ kwega. Koguo angĩkorwo nĩ ũreriragĩria kũigithia Kenya handũ ũngĩaka, handũ ũngĩakĩra ciana ciaku, handũ ũngĩaka kamũciĩ ka retire, aranĩria na niĩ thaa ici hatanathira tondũ ndirĩ na hangĩ taho Gĩtengera. Hathira nĩ hathira. Na ningĩ mũgũnda ũyũ ũhakanĩte na mũgũnda wa University ya Tangaza. Koguo rĩ nĩ handũ wehegwo no ũkorwo ndũraka, igĩrĩra tu na nĩ njũĩ nĩ ũkuona umithio. Ũguo ngwĩciria rĩu we nĩ wagwĩbanga 0798 008 008. At least nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkaririkana. So jipange ũnjĩre ũrĩa maũndũ macio megũikara. Ndakũhe namba ya thimũ nĩ ũkũngora inbox ũgĩtia either safe kana broti icio. Na nĩgetha wakĩrĩkia kũgũra broti twakũhe title ũmĩikagia hau handũ hegwĩtwo safe box-inĩ. Na by the way ngoragwo na title cia andũ aingĩ mũno magũrĩte. Andũ arĩa aingĩ twendagĩria haha nĩ manjia ndĩmoere title. Cihũire safe. Maikĩrie safe-inĩ. Maikĩrie safe. Na rĩu ona ndĩracokire gũkena tondũ aingĩ maragũra na makagũra safe. Koguo mũndũ njikĩria safe-inĩ yakwa, ngĩũka gũcioya ngoya cierĩ. Koguo we ũnjĩrĩte ngũigĩre title, gũra safe ngũigĩre safe, ngũigĩre title safe-inĩ yaku. Koguo wagũra wamũgũrĩra safe, ũramendeka rĩtwa rĩake. Tondũ rĩu nĩ ũkĩgũra Na nyingĩ agĩikia mũno. title ciake ho. Tondũ mũndũ wothe aingĩ arĩa maragũra safe nani nĩ magũrĩte mburoti nani. Koguo ndĩragũikĩrio title yaku hau, ĩgaikara ĩ safe. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Good. Rĩu tũgũkĩrĩkĩria hau na nĩ ngwenda Reverend ũmahe locations cia kũrĩa kanitha-inĩ. Yes. Nĩ njũĩ rũciũ nĩ Friday. Rũciũ tũkoragwo na deliverance kũrĩa kuma thaa 4 nginya thaa 7. Naguo hwaĩ-inĩ? Zoom. Zoom class. Zoom class. Tũragĩthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria ũhoro wa kũrũa mbara cia kĩroho. Twanyitire mwaki mũno. Nĩ twakogire mũno Friday. Friday rũciũ ndĩkuo. Rũciũ Rũciũ wĩkuo. Nĩgakorwo kuo. Rĩu tũrarikĩra mũno maũndũ maya ma kũrũa mbara mũno cia kĩroho nĩgetha tũteithie andũ. All right. Yes. Tũkũrĩa Dandora phase 2 stage junction ya cinema twĩ hau rũciũ twĩ kũu twakorwo tũkĩhoera andũ ko hena ũndũ ũrakũgia hena maroho marakũgia hena mũndũ ũrĩa twĩtĩkanĩrie tũgane kũu rũciũ ndũke tũrathimwo twĩ hamwe na tũcoke ũthiĩ na nginya ũkũrathima na ibada ya Sunday karibu sana junction ya cinema ũkona kĩ billboard kĩnene kĩ hau kĩndũ mita kama ta kĩbaũ ũguo ũkinye hau kanitha-inĩ ũke tũrathimwo twĩ hamwe nginya mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mũrĩ a bata mũno na ndĩmera barothi kĩrĩa kĩũrĩte angĩkorwo niĩ page ciakwa endera kũrĩ barothi page ĩrĩa ndateire mĩaka 3 ũkĩũĩ ĩrĩa ndahũthagĩra nginya kũhunjia by the way page ĩrahunjagia nayo yorire 2022 2 January 3 years no ende America vile ũndũ ũcio ũrangenirie ndĩ America vile na ndĩrona kĩhunjio kĩnene mũno thĩinĩ wa kũrikava kwa yes no menda mĩrĩhĩire nginya mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ndeithio kũrikava no kĩa gũcoka na nĩ ũramĩrikavire we mwenyewe ndĩikarĩrie ũguo barothi ndĩikĩrĩra mwathani nyingĩria thĩinĩ he password ciothe na kodi ciothe ndĩikĩria thĩinĩ ũguo na ĩno ngĩirwo Thursday na ndĩgĩcoki Thursday ũmũthĩ ũguo nĩguo Ngai ĩkaga koguo mũndũ ate kĩndũ na akĩrikave after 3 years after 3 years ona wĩciria andũ angĩ nĩo megũgũteithia no we no we na ũteithio waku okorwo we no we ũkuĩte ũteithio waku. Wow. That's the thing. Koguo no ngorwo nginya ndatigania na wĩra fulani ngwĩciria wĩra ũcio ndũngĩ work. Yes. Ũkorwo wĩra ũcio noguo ũkanyumĩria. Yeah, yeah. Yeah. No ndingĩkwĩrire ĩno ĩngĩ ndingĩamba gũcenjia rĩtwa nginya ndukũ igĩthire na nĩ hetwo mĩkana indo iria tũbataire kũgweta suspe iria tũheagwo cukuru na mĩkana iria tũheagwo nĩ kũgweta. God bless you. Anyway, mũndũ angĩkũhũrĩra thimũ rĩ angĩgũbatara Frathi niĩ Mondays rĩ nĩ njoya thimũ mũno. Wednesday nĩ kawaida. Wednesday icio njoyaga nona group nĩ tũkoragwo nacio ngĩandĩkaga hau nĩ ndĩramũkĩra thimũ ũmũthĩ cikahũrwo ta ira ndaria thimũ nyingĩ mũno still ona ũcio ndarĩkia kũhoera andũ deliverance rĩ mathaa macio magĩka ngĩoya thimũ. Yes. No no ngona tondũ mũgandi thimũ ngona andũ ko nyingĩ no kwĩ andũ mahũraga iria hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kanitha-inĩ rĩu korwo mũtiranyitana no ngĩhũra Monday, Wednesday na Friday mathaa ma hwaĩ-inĩ akĩrĩ ũguo. Wow. Okay, thank you so much. Ngũgũtigana cia kũrĩa mwena wa Gĩtengera nĩgetha ũkĩrorere mũgũnda ũcio ũrĩa wĩikaire na ũrĩa ũhana no ngene mũno ngĩingĩra kũu Gĩtengera. Ko wĩna kĩũria gĩothe kĩgemaine na Eliezeri Gardens Kitengela, please talk to me. Niĩ nĩ ndĩramenya mwaka ũyũ nĩ ũkũigĩrĩra. Mwaka ũyũ no nginya wĩigithie. Mwaka ũyũ hatirĩ nganja no nginya wĩigithie. Tondũ mwaka ũyũ nĩ tũrawoni indo nyingĩ mũno. Tũrarikava. Ũguo Reverend ararikavire. Ararikavire. Page yake. Ona ithuĩ nĩ tũkũrikava indo nyingĩ mũno na tũigwatĩre indo nyingĩ mũno. So watch out. Gũtigana ndũmĩrĩri ĩyo ya kuma kũrĩa kwa Eliezeri Gardens nĩgetha ũkĩrorere ũrĩa maũndũ maikaire kũu. God bless you so much. Thank you nĩ ũndũ wa inyuĩ mwatwĩrorera ona nĩ gũtwĩtĩkĩria tũcenjie topic. Mũtina negena, mũtina complain. By the matina complain. Rĩu ĩyo ĩngĩ nĩ tũkamĩhutia kiumia gĩũkĩte. Yes. Nginya rĩrĩa Reverend akanjethera ihinda rĩa show ya kerĩ tondũ nona nĩ tũngĩahota gũkaba. Hau ti niĩ. Niĩ ndĩna time. Nginya rĩrĩa kenda twĩke show ĩyo nĩgetha tũhote gũ decongest show nyingĩ mũno iria ikwamĩte. Ũmenye andũ no metereire testimony yaku na Gĩthweri. Ĩyo no nginya by the way. Ĩyo no nginya. Rĩu no nginya tũrarĩkia last year tukiuga no nginya. No no. Na producer akiuga no athekire. Twĩrĩ mweri no nĩ mweri wa gũthundũka sprouting, budding, blossoming na being fruitful. Nĩ mweri wa gũtuĩka we wa distinction thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩu no nginya wone ũcenjeku mũnene. Na wa gũtiga procrastination. Ĩni, rĩu kwanja hau point wĩna key. Na nĩnjũĩ nĩ tũkũrehe program nĩ ũndũ wa group ĩrĩa ndĩrahingũrire ya singles. By the maũndũ maingĩ ta maya, nona ta maya marĩ kuo. Actually, I'm happy that you are here, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na program haha, na nĩ tũkenda Pastor Lucy akorwo haha. No nginya nĩ nĩgetha no nginya no nginya. Akĩaria mwena ũrĩa, nawe ũgatũingĩria Thimoteo. Tukaingĩra Thimoteo, tũkarora maũndũ macio, nĩgetha twambe tũteithie andũ aya maretwo singles, aya twĩnao ngurubu-inĩ, tũtanamba kũmera ũhoro wa kwĩgwatĩra mũndũ, tondũ mũndũ ũyũ ũregwatĩra hana atĩa? Ati ũguo no nĩ mũndũ ũrĩkũ ũbatiĩ kũhikia? Ĩ, mũndũ ũyũ ti wanyu. Nĩ mũndũ mũgũcemania nake, ndũmũĩ, ndũĩ oimĩte kũndũ kũ ihiko ithiraga kana andũ matahikanagia, no eciria agerie nawe, ĩngĩgĩũka kĩgue. That's Koguo it. there are so many things that we need to cover. Na no ngagĩa na session ya kũmũrĩria ciũria. Cigacokio one on one, na niĩ haha ciũria ndirĩ thĩna kũũria. Ĩ, moria, ndĩroria ciũria. Ũraragia ciũria nginya ngainaina wewe we kĩu kĩũria. Thaire ile cimeceria barothi tũhe namba cia US. Ngai. Nĩkũmwĩtĩria nginya UK. By the way rĩ, barothi, heana namba, andũ nĩ mona narĩ andũ mekwo atĩ facilitate maũndũ macio nĩgetha Ngai ahũthagĩra andũ. No problem. Ngai ahũthagĩra andũ. Ah, thank you mũno. Ndona andũ nĩmetia mabu ĩyo ya Gĩtengera, nĩngũmũtũmĩra inyuothe, koguo mũmenyerere mũtiga hatikae gũthira, tondũ ndona kũrĩ andũ aingĩ mũno metia mapu ya kũu Gĩtengera. Handũ hega nĩ hega na ndũkae kũrĩka hakũhetũke. Tondũ nĩ ũrĩ njĩra barothi ndĩrenda handũ ingĩaka. Na nĩ ndĩreho haha rĩu, ni hapa sasa. So God bless you so much, mũgĩe na mahinda mega. Bye bye, asanteni sana. Ndũkoime ũta subscribe nĩgetha ndũkahetũkagwo na maũndũ marĩa tũrarĩrĩria haha. Mimi nataka huyo ako UK mgani, nikusema nimesema nitawaitishia. Okay, nĩkũ kũngĩ mũkwenda basi? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩ? Nĩkĩ mũtaragweta a Kenya? Nĩkĩ? Kana UG? Hey. Anyway, thank you so much. God bless you. Bye bye. Asanteni sana. Ĩ nĩ wĩrĩgĩte Gĩtengera ica ikuhĩ? Angĩkorwo ndwĩrĩga, hĩkahĩka, tondũ waya gũkanyitwo guoko ũrĩire kuo. Rĩu kuma Kitengela town nginya Kajiado town kwĩna university 8, maestate matangĩtarĩka, international schools, ona itonga ciakĩte gũkũ mũno, na nĩkĩo rĩu tũrakũrugũrĩria Eliezeri Gardens Kitengela. Hĩndĩ ĩno ya Valentine, ũtuge mwendwa waku. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka kũrĩra cia ritaya, nĩ kũndũ kũhoreru, na project ĩno itũ ĩhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University, no ndagĩka 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway, ũraingĩrĩra harĩa KAG University. Na rĩu kwĩna Valentine offer, 50 by 100 tũrakwenderia o ciringi mirioni 1 tu, ũrĩhe na mĩeri 8, nayo deposit no ciringi 200,000 peke yake. Thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008, warie na barothi kana CEO Alfred kũhetũkĩra 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya solid oxide, na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center. Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.